Atirĩrĩri bũrũri gũtarĩria, Ibuku rĩa Atirĩrĩri bũrũri rĩheanaga ũhoro wa itĩna rĩrĩa gũtarĩ na mũtaratara mũrũmu wa mwathanĩre warũmagĩrĩrwo thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli. Itĩna rĩu nĩ kuma rĩrĩa Aisiraeli megwatĩire bũrũri wa Kaanani o nginya rĩrĩa maaheirwo mũthamaki. Nĩ ũhoro wa njamba cia bũrũri iria cietagwo atirĩrĩri bũrũri. Kĩhibirania na Kĩngiriki metagwo atuithania, no matiarĩ atuithania a maciira ta ũrĩa tũngĩciria matukũ maya. Aingĩ a njamba icio maarĩ arũithi a mbaara. Ũmwe wa atirĩrĩri bũrũri arĩa moĩkaine mũno nĩ Samusoni, na ũhoro wake ũheanĩtwo gĩcunjĩ-inĩ gĩa 13 nginya 16. Ũrutani wa ibuku rĩrĩ ũrĩa wa bata mũno nĩ atĩ gwathĩkĩra Ngai gwatũmaga Aisiraeli magaacĩre, nakuo kũremera Ngai kwamerekagĩria o mathĩna-inĩ. No o na kũrĩ ũguo, nĩ rĩrutanaga atĩ Aisiraeli mangĩaremeire Ngai na makorererwo nĩ mathĩna, Ngai aakoragwo ehaarĩirie kũmahonokia mangĩeririre na mamũcokerere. Maũndũ marĩa marĩ ibuku-inĩ rĩrĩ nĩ maũndũ marĩa meekĩkire Joshua atakuĩte: 1, 1-2, 10, Atirĩrĩri bũrũri a Isiraeli; 2, 11-16, 31, Maũndũ mwanya mwanya; 17, 1, 21-25. Atirĩrĩri bũrũri: 1. Mũhĩrĩga wa Juda na wa Simeoni gũtaha Adoni-Bezeku. Na rĩrĩ, Joshua aarĩkia gũkua, Aisiraeli makĩũria mwathani atĩrĩ, Rĩu-rĩ, nĩ andũ arĩkũ aitũ mekwamba gũthiĩ gũtharĩkĩra andũ a Kaanani? Nake mwathani akĩmacookeria atĩrĩ, Mũhĩrĩga wa Juda nĩwambĩrĩrie, na nĩngũmahe bũrũri ũcio ũtuĩke wao. Nao andũ a mũhĩrĩga wa Juda makĩĩra andũ a mũhĩrĩga wa Simeoni atĩrĩ, Ũkai tũthiĩ mũgatũteithĩrĩrie gũtharĩkĩra bũrũri ũrĩa tũgaĩirwo ũtuĩke witũ, tũgĩtharĩkĩre Akaanani tũrĩ hamwe. Ithuĩ na ithuĩ nĩtũgatwarana na inyuĩ mũkĩĩnyiitĩra bũrũri ũrĩa mũgaĩirwo ũtuĩke wanyu. Kwoguo mũhĩrĩga wa Simeoni na wa Juda ũgĩgĩthiĩ kũrũa ĩ hamwe, nake mwathani nĩamateithirie makĩhoota Akaanani na Aperizi. Maahootire andũ 10,000 kũu Bezeku. Na rĩrĩ, kũu Bezeku nĩmakorire Adoni-Bezeku, makĩmũhũũra. Nake agĩĩthara, no magĩkĩmũingatithia o nginya makĩmũnyiita. Maamũnyiita, magĩtinia ciara ciake iria nene cia moko na cia magũrũ. Nake Adoni-Bezeku akiuga atĩrĩ, Athamaki 70 arĩa ndatinithĩtie ciara iria nene na cia moko iria nene cia moko na cia magũrũ matũũraga marĩĩaga matigari rungu rwa metha yakwa. Atĩrĩrĩ, o ũguo ndaamekire, noguo nake Ngai anjĩkĩte. Agĩcoka agĩtwarũo Jerusalemu na kũu nĩkuo aakuĩrĩire. Mũhĩrĩga wa Juda kũhoota Jerusalemu na Heburoni. Andũ a Juda magĩgĩtharĩkĩra Jerusalemu na magĩkĩrĩtaha, makĩũraga andũ othe arĩa aarĩo na magĩcoka makĩrĩcina. Thutha ũcio andũ a Juda magĩikũrũka, magĩthiĩ gũtharĩkĩra Akaanani arĩa maatũũraga bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma, magũrũ-inĩ ma irĩma, o na werũ-inĩ ũrĩa mũũmũ ũrĩ na mwena wa na kĩanda. Thutha ũcio nĩmatharĩkĩire Akaanani arĩa maatũũraga Heburoni. Heburoni tene gwetagwo Kiriathu-Ariba. Maahootire mbarĩ cia Sheshai, Ahimani, o na Talimai kũu Heburoni. Othinieli kũhoota itũũra rĩa Dibiri. Andũ a Juda moima kũu magĩthiĩ gũtharĩkĩra itũũra rĩa Dibiri. Dibiri tene narĩo rĩetagwo Kiriathu-Seferi. Na rĩrĩ, mũndũ ũmwe wao wetagwo Kalebu akiuga atĩrĩ, Mũndũ ũrĩa ũkũhũũrana na Kiriathu-Seferi na arĩtahe, nĩngũmũhe mwarĩ wakwa Akisa atuĩke mũtumia wake. Na rĩrĩ, Othinieli mũrũ wa Kenazi, mũrũ wa nyina na Kalebu ũrĩa mũnyinyi, nĩwe warĩtahire, na kwoguo Kalebu agĩkĩmũhe mwarĩ Akisa agatuĩke mũtumia wake. No rĩrĩ, mũthenya wa ũhiki, Othinieli akĩringĩrĩria Akisa ahoe ithe mũgũnda. Nake Akisa akiuma igũrũ rĩa ndigiri yake. Nake ithe akĩmũũria atĩrĩ, Nĩ kĩĩ ũbatairio nĩkĩo? Akisa akĩmũcookeria atĩrĩ, Ngwenda ũhe kĩheo. Ndagũthaitha ũhe kũndũ kwĩ na ithima cia maaĩ, nĩ ũndũ mũgũnda ũrĩa ũheete wĩ bũrũri ũtarĩ maaĩ. Nake Kalebu agĩkĩmũhe ithima cia maaĩ iria ciarĩ na mwena wa rũgongo o na wa na kĩanda. Ũhootani wa mũhĩrĩga wa Juda na wa Benjamini. Njiarwa cia mũthoniwe wa Musa iria cietagwo Akeni ikĩambatania na andũ a Juda kuuma Jeriko, itũũra rĩrĩa rĩetagwo Itũũra rĩa Mĩkĩndũ, magĩthiĩ werũ-inĩ wa Juda. ũrĩa warĩ gũkuhĩ na Aradi, na magĩtũũrania na Aamaleki kuo. Na rĩrĩ, andũ a Juda marĩ na a Simeoni nĩmahootire Akaanani arĩa maatũũraga Zebathi, makĩananga itũũra rĩu na makĩrĩruma makĩrĩĩta Horima. Mwathani nĩateithĩrĩirie andũ a Juda magĩkĩĩnyiitĩra bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma, no matiahotire gũtaha matũũra ma Gaza, Ashikeloni, o na kana Ekironi, hamwe na icagi iria ciacithiũrũrũkĩirie. Andũ acio matũũraga rũteere-inĩ rwa iria na maarĩ na ngaari cia mbarathi na cia cuma. Nĩ ũndũ ũcio andũ a Juda matiahotire kũmaingata. Kalebu aaheirwo bũrũri wa Heburoni o ta ũrĩa Musa oigĩte, nake agĩkĩingata mbarĩ ithatũ cia ciana cia Anaki ikiuma kuo. No rĩrĩ, andũ a Benjamini matiigana kũingata Ajebusi arĩa maatũũraga Jerusalemu, na kwoguo Ajebusi matũũranagia na andũ a Benjamini kũu Jerusalemu nginya ũmũthĩ. Mũhĩrĩga wa Efiraimu na wa Manase kũhoota bũrũri wa Betheli. Mũhĩrĩga wa Efiraimu na wa Manase igĩthiĩ gũtharĩkĩra Betheli. Mbere ĩyo Betheli gwetagwo Luzi. Mwathani aamateithĩrĩirie, nĩmatũmire athigaani magathigaane Betheli. Nao magĩthiĩ nĩmacemanirie na mũndũ woimaga itũũra rĩu, makĩmwĩra atĩrĩ, “Tuonie itoonyero rĩa itũũra rĩĩrĩ, na nĩtũgagwĩka maũndũ mega.” Nake mũndũ ũcio nĩamonirie itoonyero rĩa itũũra. Nao andũ a Efiraimu na Manase makĩũraga andũ othe a itũũra makĩũraga andũ othe a itũũra rĩu o tiga mũndũ ũcio na mũciĩ wake. Nake mũndũ ũcio akiuma kũu agĩthiĩ bũrũri wa Ahiti, agĩaka itũũra kuo, akĩrĩĩta Luzi, na noguo rĩĩtagwo o na ũmũthĩ. Andũ arĩa mataingatirwo nĩ Aisiraeli. Atĩrĩrĩ, mũhĩrĩga wa Manase ndũigana kũrutũrũra atũũri a Bethi-Shani, Taanaka, Dori, Ibileamu o na kana Megido, o hamwe na andũ arĩa maatũũraga icagi iria irigiicĩirie matũũra macio. Akaanani maathiire na mbere gũtũũra kuo. No rĩrĩ, rĩrĩa Isiraeli maagĩire na hinya wa kũigana, nĩmarutithirie Akaanani acio wĩra na hinya no matiamaingatire moime bũrũri ũcio. Mũhĩrĩga wa Efiraimu o naguo ndũigana kũrutũrũra Akaanani arĩa maatũũraga itũũra rĩa Gezeri. Akaanani maathiire na mbere gũtũũrania nao. Mũhĩrĩga wa Zebuluni o naguo ndũigana kũrutũrũra atũũri a Kitironi o na kana Nahaloli. Akaanani acio maathiire na mbere gũtũũrania na Isiraeli, no nĩmarutithagio mawĩra maritũ. Mũhĩrĩga wa Asheri naguo ndwaingatire atũũri a matũũra ma Ako, Sidoni, Ahilabu, Akizibu, Heliba, Apeku o na kana Rehobu. Kwoguo andũ a Asheri matũũranagia na Akaanani arĩa maarĩ ene bũrũri, nĩgũkorwo matiigana kũmaingata. Mũhĩrĩga wa Nafitali ndwaingatire atũũri a matũũra ma Bethi-Shemeshi na Beth-Anathu, no andũ a Nafitali maatũũranirie na Akaanani ene bũrũri, no nĩmamatuire a kũmarutagĩra mawĩra marĩa maritũ. Atĩrĩrĩ, Aamori nĩmahatĩkĩte andũ a mũhĩrĩga wa Dani magatũũre bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma. Matiametĩkĩririe maikũrũke kũrĩa kwaraganu. Aamori nĩmathiire na mbere gũtũũra Aijaloni, Shaalibimu na kĩrĩma-inĩ kĩa Heresi. No mũhĩrĩga wa Efiraimu na wa Manase nĩyamaigire rungu rwa watho wayo ĩkĩmatua a kũmarutagĩra mawĩra marĩa maritũ. Mũhaka wa Edomu wambĩrĩirie mwambato-inĩ wa Akirabimu, ũgathiĩ ũguo o nginya rwaro-inĩ rwa ihiga, na ũgathiĩ na kũu mbere yarĩo. Atiirĩrĩri bũrũri. Igĩrĩ. Mũraika wa Mwathani kwarĩria Isiraeli marĩ Bokimu. Na rĩrĩ, mũraika wa Mwathani akĩambata oimĩte Giligali agĩthiĩ Bokimu. Agĩcoka akĩĩra Isiraeli atĩrĩ, Nĩ niĩ ndamũrutire Misiri ngĩmũrehe bũrũri ũyũ nderĩire mathoguo nĩngamahe. Na rĩrĩ, nĩndoigire atĩ niĩ ndirĩ hingo ngathũkia kĩrĩkanĩro gatagatĩ gakwa na inyuĩ. Inyuĩ na inyuĩ mũtirĩ hingo mũkaarĩa kĩrĩko na atũũri a bũrũri ũyũ. Nĩmũgatharũria igongona ciao ciothe. No rĩrĩ, mũtiigana kũhingia ũrĩa ndamwĩrire. Nĩmũreganĩte na uuge wakwa biũ. Ngĩkĩmwĩra atĩrĩ, O na niĩ ndikũmaingata mamũthengere. Megũtũũra marĩ thũ cianyu, ngai ciao nacio ituĩke cia kũmũhĩngithagia. Mũraika wa Mwathani arĩkia kuuga ũguo, ciana ciothe cia Isiraeli igĩkiugĩrĩria na ikĩrĩra mũno, na nĩkĩo maatuire handũ hau Bokimu. Nao andũ a Isiraeli magĩkĩrutĩra Mwathani magongona ho. Joshua gũkua. Nake Joshua akĩrekereria andũ mathiĩ, magĩgĩthiĩ o andũ kwĩgwatĩra bũrũri ũrĩa warĩ wa gũtuĩka igai rĩao. Hĩndĩ ĩrĩa yothe Joshua aarĩ muoyo, andũ a Isiraeli nĩmathĩkagĩra Mwathani. O na akua, no maathire na mbere gwĩka ũguo hĩndĩ ĩrĩa yothe atongoria arĩa meeoneire maũndũ ma hinya marĩa Mwathani eekĩire andũ a Isiraeli maarĩ o muoyo. Joshua ndungata ĩyo ya Mwathani, o we mũrũ wa Nuni, aakuire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 110, na aathikirwo o mũgũnda-inĩ wake itũũra-inĩ rĩa Timinathu-Sera, bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma wa Efiraimu, mwena wa na rũgongo wa kĩrĩma kĩa Gaashu. Rũciaro rũu ruothe rwathira, rũciaro rũrĩa ruokire thutha rũkĩriganĩrwo nĩ Mwathani, o na maũndũ marĩa eekĩire Aisiraeli. Aisiraeli gũtiga gũthathaiya Mwathani. Aisiraeli nĩmahĩtĩirie Mwathani na makĩambĩrĩria gũtungatĩra ngai iria cietagwo Baali. Magĩkĩhutatĩra Mwathani, Ngai wa maithe mao, ũrĩa wamarutire Misiri. Magĩgĩcarĩrĩria ngai ingĩ kuuma kũrĩ andũ arĩa maatũũranagia nao, na makĩambĩrĩria gũcithathaiya. Magĩgĩtũma marakara ma Mwathani mambũrũrũke, magĩkĩhutatĩra Mwathani na magĩtungatĩra Baali na Asitarite. Na njĩra ĩyo Mwathani agĩkĩrakarĩra Isiraeli na akĩmanenganĩra moko-inĩ ma thũ imatharĩkĩre na imatahe. Mwathani aarekereirie thũ ciao iria ciamathiũrũrũkĩirie imatoorie o nginya makĩremwo nĩ kwĩgitĩra o ene. Mangĩoimagarire kũrũa, Mwathani amahatagĩrĩria ũũru-inĩ o ta ũrĩa aamerĩte, magagĩkorwo hatĩka-inĩ nene. Thutha ũcio, Mwathani aatũmire Aisiraeli atongoria arĩa maamarutire watho-inĩ wa arĩa maamatharĩkagĩra na makamataha. No o na kũrĩ ũguo, matiigana gũthikĩrĩria atongoria acio ao, nĩgũkorwo nĩmaagire kwĩhoka Mwathani, magatungatagĩra ngai ingĩ. Maithe mao nĩmathĩkagĩra maathani ma Mwathani, no rũciaro rũu rwerũ rũkĩaga gwĩka ũguo. Mwathani angĩamaheire mũtongoria, aakoragwo hamwe na mũtongoria ũcio na akahonokagia andũ kuuma kũrĩ thũ ciao matukũ mothe mũtongoria ũcio arĩ muoyo, nĩgũkorwo nĩaringagwo nĩ tha nĩ ũndũ wa mũcaayo wao na nĩ ũndũ wa ũrĩa maahinyagĩrĩrio. No rĩrĩ, mũtongoria arĩkia gũkua, Aisiraeli magacooka na thutha na matuĩkaga ooru gũkĩra maithe mao. Makuruhanaga na ngai ingĩ, magacitungatagĩra na magacinamĩrĩra. Ningĩ nĩmaregaga gũtigana na ũremi ũcio wao. Nĩ ũndũ ũcio Mwathani nĩarakarĩire Aisiraeli akiuga atĩrĩ, tondũ andũ aya nĩmagararĩte kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndarĩkanĩire na maithe mao, na makaaga kũnjathĩkĩra, kuuma rĩu ndikamathengeria rũrĩrĩ o na rũmwe rwa iria Joshua aatigire kũu atanakua. Nĩndĩcitũmagĩra kuona kana Aisiraeli nĩmehaarĩirie kũrũmĩrĩra njĩra ya Mwathani ta maithe mao, kana aca. Nĩ ũndũ ũcio Mwathani agĩgĩtĩkĩria ndũrĩrĩ icio gũtũũra bũrũri ũcio na ndaigana kũreka Joshua acitoorie, o na kana gũcirutũrũra thutha wa Joshua gũkua. Atirĩrĩri bũrũri ithatũ, matigari ma ndũrĩrĩ iria ciarĩ Kaanani. Nĩ ũndũ ũcio Mwathani nĩetĩkĩririe ndũrĩrĩ imwe itigare, nĩgeetha ageragie Aisiraeli arĩa mataarũĩte mbaara cia Kaanani. Eekire ũguo athomithie rũciaro o rũciaro rwa andũ a Isiraeli mbaara, na makĩria arĩa mataarũĩte mbaara mbere ĩyo. Arĩa maatigarire bũrũri ũcio nĩ andũ a matũũra matano ma Afilisti, Akaanani othe, Asidoni, Ahivi arĩa maatũũraga irĩma-inĩ cia Lebanoni, kuuma rũgongo rwa Baali-Herimoni o nginya itoonyero rĩa Hamathu. Ndũrĩrĩ icio ciarĩ o cia kũgeria Aisiraeli kana nĩmarĩrũmagĩrĩra maathani ma Mwathani, o marĩa aathĩte maithe mao ahũthĩrĩte Musa. Kwoguo andũ a Isiraeli maatũũraga gatagatĩ ka Akaanani, Ahiti, Aamori, Aperizi, Ahivi na Ajebusi. Nĩmahikanagia nao o na magathathaiya ngai ciao. Othinieli. Na rĩrĩ, Isiraeli nĩmakĩriganĩirwo nĩ Mwathani wao, makĩmũhĩtĩria na magĩthathaiya mĩhianano ya Baali o na ya Ashera. Mwathani agĩkĩrakarĩra Isiraeli na agĩkĩmanenganĩra watho-inĩ wa Kushani-Rishathaimu, ũrĩa warĩ mũthamaki wa Mesopotamia. Nao makĩmũtungatĩra mĩaka 8. Hĩndĩ ĩyo Aisiraeli magĩkaĩra mwathani, nake mwathani agĩgĩtũma mũndũ wa kũmahonokia, nake aarĩ Othinieli mũrũ wa Kenazi. Kenazi aarĩ mũrũ wa nyina na Kalebu ũrĩa mũnyinyi. Ũcio agĩgĩikũrũkĩrwo nĩ roho wa mwathani, na agĩtuĩka mũtongoria thĩinĩ wa Isiraeli. Nake agĩthiĩ akĩhũũrana na Kushani-Rishathaimu mũthamaki wa Mesopotamia. Nake mwathani akĩneana Kushani-Rishathaimu moko-inĩ make na akĩmũhoota. Bũrũri ũgĩkĩgĩa thayũ mĩaka 40, na thutha ũcio Othinieli mũrũ wa Kenazi agĩkua. Ehudi. Aisiraeli nĩmacookire makĩhĩtĩria mwathani. Mwathani agĩgĩĩkĩra Egiloni mũthamaki wa Moabi hinya kũrũga Aisiraeli. Egiloni agĩgĩcookanĩrĩria Moabi na Amaleki, agĩthiĩ kũrũa na Aisiraeli akĩmahoota, na akĩnyiitĩra Jeriko, itũũra rĩrĩa rĩetagwo na rĩĩtwa rĩngĩ Itũũra rĩa Mĩkĩndũ. Aisiraeli maatũũrire rungu rwa Egiloni mũthamaki wa Moabi mĩaka 18. No Aisiraeli nĩmakaĩire mwathani, nake akĩmatũmĩra mũndũ wa kũmahonokia. Mũndũ ũcio aarĩ Ehudi mũrũ wa Gera, ũrĩa warĩ wa mũhĩrĩga wa Benjamini. Ehudi aarĩ wa kĩmotho. Aisiraeli nĩmathuurire Ehudi atwarĩre Egiloni mũthamaki wa Moabi mbeeca cia igooti. Nake Ehudi agĩĩthondekera rũhiũ rwa njora rwa nuthu mita kũraiha, na akĩrũnoora mĩena yeerĩ, agĩcooka akĩrwĩoha njohero mwena wa ũrĩo rungu wa nguo ciake. Agĩtwarĩra Egiloni mũthamaki wa Moabi mbeeca cia igooti. Na rĩrĩ, Egiloni aarĩ mũndũ mũnoru mũno. Ehudi arĩkia kũnenganĩra mbeeca cia igooti, akĩhe arĩa maacikuuĩte rũtha mainũke. Nowe akinya harĩa haarĩ mahiga maicũhie, gũkuhĩ na Giligali, akĩhũndũka kũrĩ Egiloni akĩmwĩra atĩrĩ, "Mũthamaki, ndĩ na ndũmĩrĩri ya hitho ĩgũkoniĩ." Nake mũthamaki agĩkĩĩra ndungata ciake atĩrĩ, "Ta tũtigei ithuiki." Hingo ĩyo Ehudi nake agĩtoonya. Mũthamaki aikaire arĩ wiki nyũmba-inĩ ya ngoroba kũrĩa aikaraga rĩrĩa riũa rĩahiũha. Ehudi agĩkĩmwĩra atĩrĩ, "Ndĩ na ndũmĩrĩri yumĩte kũrĩ Ngai nĩ ũndũ waku." Mũthamaki agĩũkĩrĩria gĩtĩ gĩake, akĩrũgama. Ehudi agĩgĩtambũrũkia guoko gwake kwa ũmotho, agĩcomora rũhiũ rwa njora kuuma mwena wake wa ũrĩo, agĩtheeca mũthamaki nda naruo. Mũtĩ wa nyiitĩro wa rũhiũ o naguo ũgĩtoonya nda thĩinĩ, rũkĩmũtũrĩkania, maguta make magĩgĩthika rũhiũ rũu, nĩgũkorwo Ehudi ndaarũmũcomorire. Ehudi akiuma, agĩcookia mũrango wa nyũmba ĩyo ya ngoroba, agĩĩkĩra konji. Ehudi oima, ndungata nĩciokire, no ciona atĩ mĩrango ya ngoroba yarĩ mĩĩkĩre konji, ikĩĩra atĩ mũthamaki nĩ gwĩteithia areteithĩria kĩoro-inĩ kĩa nyũmba ya ngoroba. Igĩgĩeterera o nginya igĩthethũka. Aaga kũhingũra mũrango, ikĩoya cabi ikĩhingũra. Ciakorire mũnene wacio akomete hau thĩ arĩ mũkuũ. Ehudi orire rĩrĩa cietereire, agĩthiĩ akĩhĩtũka harĩa haarĩ mahiga maacũhie, akĩũrĩra Seira. Akinya kuo, akĩhuhithia karumbeta kũu bũrũri wa irĩma wa Efiraimu, nĩguo Aisiraeli mehaarĩrie gũthiĩ mbaara. Thuutha ũcio Aisiraeli magĩgĩikũrũka amatongoretie, akĩmeera atĩrĩ, "Nũmĩrĩrai, nĩgũkorwo mwathani nĩanenganĩrĩte Amoabi arĩa matũire marĩ thũ cianyu moko-inĩ manyu." Magĩkĩmũrũmĩrĩra, makĩnyiita mariũko mothe ma Jorodani marĩa maaringagĩra, na matiarekire o na ũmwe wao aringe. Mũthenya ũcio nĩmooragire thigari ta 10,000 cia Amoabi, iria cioĩ mbaara mũno. Gũtiahonokire o na ũmwe. Ũguo nĩguo Amoabi maahootirwo nĩ Aisiraeli mũthenya ũcio, bũrũri ũgĩkĩgĩa na thayũ mĩaka 80. Shimigari. Mũtongoria ũrĩa warũmĩrĩire nĩ Shimigari mũriũ wa Anathi. Ũcio nake aahonokirie Aisiraeli na kũũraga Afilisti 600 na kĩboko gĩa kũhũũra ng'ombe cia kũrĩma. Atiirĩrĩri bũrũri. 4. Dibora na Baraki. Thuutha wa Ehudi gũkua, Aisiraeli nĩmahĩtĩirie mwathani o rĩngĩ, nake mwathani akĩmaneana wathani-inĩ wa Jabini mũthamaki wa Kaanani ũrĩa waathanaga Hazoru. Mũtongoria wa mbũtũ cia ita cia Jabini aarĩ Sisera, ũrĩa watũũraga Haroshethu kwa ndũrĩrĩ. Jabini aarĩ na ngaari cia mbarathi cia cuma 900, na nĩahinyĩrĩirie Aisiraeli na ũũru mũingĩ itĩĩna rĩa mĩaka 20. Nao Aisiraeli magĩkaĩra mwathani amateithie. Dibora, mũtumia wa Lapidothu, nĩwe warĩ mũnabii na mũtongoria thĩinĩ wa Isiraeli ihinda-inĩ rĩu. Aamenyerete gũikaraga rungu rwa mũkĩndũ ũrĩa warĩ gatagatĩ ka Rama na Betheli. kũu bũrũri-inĩ wa irĩma wa Efiraimu. Aisiraeli nĩmathiiaga kũrĩ we gũtuithanio. Mũthenya ũmwe nĩatũmanĩire Baraki mũriũ wa Abinoa wa kuuma Kadeshi bũrũri wa Nafutali. Dibora agĩkĩĩra Baraki atĩrĩ, "mwathani Ngai wa Isiraeli aragwatha atĩrĩ, Thiĩ ũcookanĩrĩrie andũ 10,000 kuuma mũhĩrĩga-inĩ wa Nafutali na wa Zebuluni kĩrĩma-inĩ gĩa Taboru. Niĩ na niĩ nĩngũguucĩrĩria Sisera, ũrĩa mũtongoria wa mbũtũ cia ita cia Jabini, nĩgeetha mũgomane nake rũũĩ-inĩ rwa Kishoni, arĩ na ngaari ciake cia mbarathi o hamwe na mbũtũ ciake, na nĩngakũhe ũhootani." Nake Baraki akĩmũcookeria atĩrĩ, "Wetĩkĩra gũtwarana na niĩ-rĩ, nĩngũthiĩ, no warega, na niĩ ndigũthiĩ." Dibora agĩgĩcookia atĩrĩ, "Nĩ wega, nĩngũtwarana nawe, no rĩrĩ, ũhootani ũcio ndũgakũrehithĩria igweta, nĩgũkorwo mwathani akaaneana Sisera moko-inĩ ma mũndũ-wa-nja." Dibora agĩũkĩra magĩthiĩ na Baraki kũu Kadeshi. Baraki agĩgĩta mũhĩrĩga wa Zebuluni na wa Nafutali kũu Kadeshi, na andũ njamba 10,000 makimuuma thuutha, o na Dibora agĩthiĩ hamwe nake. Hĩndĩ ĩyo Heberi ũrĩa Mũkeni nĩeyamũranĩtie na Akeni arĩa angĩ, arĩa maarĩ njiarwa cia Hobabu mũthoni-we wa Musa. Eyamũranirie athiĩte akamba hema yake mũgandi-inĩ o kũu Zaananimu gũkuhĩ na Kadeshi. Na rĩrĩ, Sisera nĩakinyĩirwo nĩ ũhoro atĩ Baraki mũriũ wa Abinoa nĩathiĩte o kũu kĩrĩma-inĩ gĩa Taboru, agĩgĩĩtia ngaari iria 900 cia mbarathi cia cuma na mbũtũ ciake ciothe cia ita. Aaciĩtirie kuuma Haroshethu kwa ndũrĩrĩ, agĩcitũma karũũĩ-inĩ ga Kishoni. Na rĩrĩ, Dibora agĩkĩĩra Baraki atĩrĩ, "Ũkĩra ũthiĩ! Mwathani nĩegũgũtongoria, na nĩakũheete ũhootani igũrũ wa Sisera ũmũthĩ." Kwoguo Baraki agĩgĩikũrũka kuuma kĩrĩma-inĩ gĩa Taboru, thigari 10,000 imumĩte thuutha. Rĩrĩa Baraki na thigari ciake maahithũkĩire Sisera, mwathani akĩnyararithia Sisera hamwe na ngaari ciake cia mbarathi o na mbũtũ ciake ciothe. Nĩ ũndũ ũcio Sisera akiuma ngaari yake ya mbarathi akĩũra na magũrũ. Baraki akĩrũmĩrĩra na ihenya ngaari icio cia mbarathi o na thigari o nginya Haroshethu kwa ndũrĩrĩ. Thigari ciothe cia Sisera ikĩũragwo, na gũtirĩ o na ũmwe wetharire. Sisera kũũragwo. Sisera oora aathire hema-inĩ ya Jaeli, mũtumia wa Heberi ũrĩa Mũkeni. Jabini mũthamaki wa Hazoru na nyũmba ya Heberi maikaraga na thayũ. Jaeli nĩakiumagarire gũtũnga Sisera, akĩmwĩra atĩrĩ, "Mũthuuri ũyũ toonya, ũikaranie na niĩ. Tiga gwĩtigĩra." Agĩtoonya nake hema-inĩ, nake akĩmũhumbĩra na mbathia. Sisera agĩkĩĩra Jaeli atĩrĩ, "Ndagũthaitha tahe tũũĩ, amu ndĩ mũnyootu." Jaeli agĩkĩoya mondo ya iria akĩmũhe anyue, agĩcooka akĩmũhumbĩra rĩngĩ. Sisera agĩkĩĩra Jaeli atĩrĩ, "Ta rũgama mũromo-inĩ wa hema. Mũndũ angĩũka akũũrie kana kũrĩ mũndũ, mwĩre aca." Na rĩrĩ, Sisera aakomete toro mũritũ nĩ ũndũ wa mĩnoga. Jaeli mũtumia wa Heberi akĩoya hĩgĩ ya hema na nyondo, agĩthiĩ acemete, akĩhũũrĩra hĩgĩ ĩyo mũtwe ũgĩtũrĩkania thikĩrĩrio-inĩ, ĩgĩtheeca thĩ, akĩmũũraga. Jaeli agĩgĩthiĩ gũthagana Baraki ũrĩa wahanyũkĩtie Sisera, akĩmwĩra atĩrĩ, "Toka nguonie mũndũ ũrĩa ũracaragia." Magĩgĩtoonya hema thĩinĩ, na Sisera aakomete hau thĩ arĩ mũkuũ, aakomete hau thĩ arĩ mũkuũ, na hĩgĩ ĩyo ya hema ĩtheecete mũtwe wake. Mũthenya ũcio Ngai agĩkĩhe Aisiraeli ũhootani igũrũ rĩa Jabini mũthamaki wa Kaanani. Aisiraeli nao makĩhatĩkana nake o nginya makĩmũtooria o biũ. Atiirĩrĩri bũrũri. 5. Rwĩmbo rwa Dibora na Baraki. Dibora na Baraki mũrũ wa Abinoa makĩina rwĩmbo rũrũ mũthenya ũcio. Atongoria thĩinĩ wa Isiraeli nĩmerutire, andũ makĩyumĩria, makĩĩheana na kwĩyendera. Mwathani arogoocwo! Inyuĩ athamaki ta iguai, inyuĩ anene tegai matũ. Nĩ kũina ngũinĩra mwathani, nyinĩre mwathani o we Ngai wa Isiraeli. Mwathani. Woima irĩma-inĩ cia Seiru, waambũra hema Edomu, thĩ nĩyainainire mũno. Matu magĩthimba o gũthimba, ĩĩ-ni, matu makiura mbura. Irĩma igĩthingitha o gũthingitha mbere ya Mwathani wa Sinai, o mbere ya Mwathani Ngai wa Isiraeli. Matukũ-inĩ ma Shamigari mũrũ wa Anathi, o matukũ-inĩ ma Jaeli, barabara igĩthira, agendi makageragĩra njĩra cia mĩkĩra. Isiraeli guothe matũũra magĩtiganĩrio, nginya rĩrĩa Dibora aarũgamire, agĩtuĩka ta nyina wa Isiraeli. Ngai njerũ ciathuurwo, na mbaara cioka o kĩhingo-inĩ. Thĩinĩ wa andũ 40,000 a Isiraeli-rĩ, matimũ na ngo nĩcionekire. Ngoro yakwa nĩ kũgatha ĩragatha atongoria a andũ a Isiraeli nĩ kwĩrutĩra na wendi. Mwathani arogoocwo! Inyuĩ mũhaicĩte ndigiri njerũ, anĩrĩrai ũndũ ũcio! Inyuĩ mũkinyĩte mĩgeka ya goro, ugĩrĩriai! Inyuĩ mũrathiĩ na barabara, inai! Inai tũine tũkenete! Andũ nĩ kũrũhia mararũhia, mathiũrũrũkĩirie ithima cia maaĩ, magĩcokagĩra ũhootani wa Mwathani, ũhootani wake thĩinĩ wa Isiraeli. Andũ a Mwathani magĩkĩerekera na thome, Dibora tiira mũtwe o gũtiira, wĩtiire tetiire ũine rwĩmbo. Baraki mũrũ wa Abinoa, wĩyũmĩrĩrie, ũtongorie mĩgwate yaku. Matigari ma anene magĩkiumagara, andũ a Mwathani magĩkiumagara makahũũrane na andũ njamba. Kuuma Efiraimu andũ magĩkĩerekera gĩtuamba-inĩ marũmĩrĩirwo nĩ andũ a Benjamini. Kuuma Makiru makabuteni makĩoneka. Kuuma Zebuluni andũ manyiitĩte mĩthĩgi ya ũtongoria, othe magĩkiumũrũrũka. Atongoria kuuma Isakaru magĩtwarana na Dibora. Isakaru magwatanĩte na Baraki, magĩkĩerekera gĩtuamba-inĩ mamũrũmĩrĩire. Mũhĩrĩga wa Rubeni ũkĩgayũkana, ndũngĩahotire gũtua gũũka kana gũikara. Mwatigirwo rũũru-inĩ rwa ng'ondu nĩkĩ? Mwatigirwo mũthikĩrĩirie arĩithi magĩĩta ng'ondu? Mũhĩrĩga wa Rubeni nĩwagayũkanĩte, ndũngĩahotire gũtua gũũka kana gũikara. Mũhĩrĩga wa Gadi ũgĩikara mwena wa na irathĩro wa Jorodani. Mũhĩrĩga wa Dani ũgĩikara o meri-inĩ thĩinĩ. Mũhĩrĩga wa Asheri ũgĩikara ndeere-inĩ cia iria, ũgĩgĩikara o kũu ndeere-inĩ cia iria. No andũ a Zebuluni na Nafitali makĩaga gũcaĩra mĩoyo yao, magĩtoonya kĩhaaro kĩa mbaara. Hau Tanaka karũũĩ-inĩ ka Megido, athamaki magĩgĩtũngana, haaro ĩkĩũmba. Athamaki a Kaanani maarũire na makĩaga kũinũkia betha. Njata ciahĩtahĩtũkanaga kũu igũrũ ikĩhũũrana na Sisera. Mũiyũro wa karũũĩ ga Kishoni ũkĩmatwara, mũhatĩkano wa rũũĩ rwa Kishoni ũkĩmatwara. Nĩ gũthiĩ ngũthiĩ o na mbere nyũmĩrĩirie. Mbarathi igĩũka ikĩrũgarũgaga, mahũngũ macio makĩrumagia thĩ. Mũraika wa Mwathani ekuuga atĩrĩ, kĩrumi igũrũ rĩa Merozi, kĩrumi igũrũ kĩrumi kĩrĩa kĩũru igũrũ rĩa atũũri akuo, tondũ matiokire gũteithia Mwathani, thengia kũhũũrana nake. Ũrĩa ũrĩ na mũnyaka gatagatĩ-inĩ ga atumia othe nĩ Jaeli mũtumia wa Heberi ũrĩa Mũkeni. Nĩwe ũrĩ na mũnyaka mũno gatagatĩ-inĩ ga atumia arĩa maikaraga hema-inĩ. Sisera aamũhoire maaĩ, akĩmũhe iria; aamũheire kĩrimũ na mbakũri thaka mũno. Oire hĩgĩ na guoko kũmwe, na nyondo ya bundi na kũrĩa kũngĩ. Aamĩhũũrire Sisera, akĩmũmemendera mũtwe, akĩmũtheeca agĩtũrĩkania thikĩrĩrio. Aagũire agĩkoma magũrũ-inĩ ma Jaeli, akĩaga kwĩringithia magũrũ-inĩ make. Aathirĩkanire magũrũ-inĩ make, akĩgũa thĩ arĩ kĩimba. Nyina wa Sisera agĩcũthagĩrĩria na ndirica, akaroraga arĩ o thutha wa gatirica, akoria atĩrĩ, "Ngaari ya Sisera ĩcereirwo nĩ kũinũka nĩkĩ? Mbarathi ciake iracooka icereirwo ũguo nĩkĩ?" Airĩtu ake arĩa oogĩ makamũcookagĩria, o nake we mwene akeĩraga atĩrĩ, "No indo cia gũtaha na cia kũgayania maracaria, no mũirĩtu ũmwe kana eerĩ maracarĩria o mũthigari. No nguo cia goro maracarĩria Sisera, no mĩgathĩ mĩthaka maracarĩria ngingo ya kwini." Thũ ciaku ciothe, Mwathani, irokuaga o ũguo, no arata aku marokengaga o ta riũa rĩkĩratha. Naguo bũrũri nĩwagĩire na thayũ itĩĩna rĩa mĩaka 40. Atiirĩrĩri bũrũri 6 Gideoni. Na rĩrĩ, andũ a Isiraeli nĩmahĩtĩirie Mwathani o rĩngĩ, nake akĩreka maathwo nĩ Amidiani mĩaka 7. Amidiani maarĩ na hinya gũkĩra Isiraeli, nĩ ũndũ ũcio andũ a Isiraeli nĩmehithaga ngurunga-inĩ na irĩma-inĩ kũrĩa moonaga gũtarĩ ũgwati. Aisiraeli mangĩahaandire irio, Amidiani mookaga marĩ hamwe na Aamaleki na ndũrĩrĩ cia kũu werũ-inĩ makamatharĩkĩra. Maambaga hema mĩgũnda-inĩ ya Isiraeli na magathũkia irio bũrũri wothe o nginya mwena wa na kĩanda gũthiũrũrũkĩria Gaza. Maatahaga ng'ondu, ng'ombe na ndigiri ciothe, na matiatigagĩria Aisiraeli kĩndũ o nakĩ gĩa gwĩtũũria. Maamokagĩra kũu na ng'ombe na hema ciao, matumanĩte o ta ngigĩ. Andũ acio, na ngamĩra ciao, matingĩatarĩkire nĩ kũingĩha. Mookaga makahithũkĩra na magathũkia mĩgũnda, na Aisiraeli matingĩahotire kũmeetiiria. Kwoguo andũ a Isiraeli nĩmaakaĩire Mwathani amateithie harĩ Amidiani, nake akĩmatũmĩra mũnabii ũrĩa wamaheire ndũmĩrĩri ĩno kuuma kwĩ Mwathani Ngai wa Isiraeli: Nĩ niĩ ndamũrutire ũkomboinĩ wa Misiri, ngĩmũkũũra kuuma kũrĩ Amisiri na kũrĩ andũ arĩa maahũũranire na inyuĩ bũrũri ũyũ. No ũrĩa mwathiaga na mbere, noguo ndathiaga ngĩmaingataga na ngĩmũhe bũrũri wao. Nĩndamwĩrĩire atĩ niĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai wanyu. O na no ndamwĩrire atĩ mũtikanathathaiye ngai cia Aamori arĩa matũũraga bũrũri wao. No rĩrĩ, mũtiigana gũũthikĩrĩria. Gwĩtwo kwa Gideoni. Thutha ũcio mũraika wa Mwathani agĩũka itũũra-inĩ rĩa Ofira, agĩikara thĩ rungu rwa mũgandi ũrĩa warĩ wa Joashu, mũndũ wa mbarĩ ya Abiezeri. Na rĩrĩ, mũrũwe Gideoni aahũragĩra ngano kĩhihĩro-inĩ gĩa thabibũ na hitho, nĩgeetha ndakonwo nĩ Amidiani. Nake mũraika wa Mwathani akĩmuumĩrĩra, akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani arĩ hamwe nawe, wee njamba ĩno ya ita. Gideoni akĩmũcookeria atĩrĩ, Mũthuuri ũyũ, nĩngũkũũria, angorwo Mwathani arĩ hamwe na ithuĩ-rĩ, maũndũ maya magĩtũkorereire nĩkĩ? Nĩ atĩa ũhoro wa maũndũ ma magegania marĩa maithe maitũ maatwĩraga atĩ Mwathani ekaga akĩmaruta Misiri? Rĩu Mwathani nĩatũtiganĩirie, agatũneana kũrĩ Amidiani. Hĩndĩ ĩyo Mwathani nĩamwathire akĩmwĩra atĩrĩ, Thiĩ na hinya waku wothe ũkahonokie Aisiraeli kuuma kũrĩ Amidiani. Nĩ niĩ mwene ndagũtũma. Gideoni akĩmũcookeria atĩrĩ, Mwathani, ingĩhota atĩa kũhonokia Aisiraeli? Mbarĩ iitũ nĩyo nini mũno thĩinĩ wa mũhĩrĩga wa Manase, na niĩ nĩ niĩ ũrĩa mũnyinyi mũno thĩinĩ wa mũciĩ wa baba. Nake Mwathani akĩmũcookeria atĩrĩ, No ũhote, tondũ nĩngũgũteithĩrĩria. Ũkũhehenja Amidiani o ta marĩ mũndũ ũmwe. Gideoni agĩkĩmwĩra atĩrĩ, Angorwo nĩũkenetio nĩ niĩ-rĩ, ta nyonia atĩ wee tũraaria nawe nĩwe Mwathani. Ndagũthaitha tiga gũthiĩ itakũreheire kĩheo. Nake agĩcookia atĩrĩ, Nĩngũgweterera kinya ũcooke. Gideoni agĩcooka na mũciĩ, akĩhaarĩria koori agĩkaruga, na akĩoya ta kilo 10 cia mũtu agĩthondeka mĩgate ĩtarĩ mĩimbie. Agĩgĩĩkĩra nyama gĩkabũ-inĩ, naguo thubu thaburia-inĩ, agĩgĩtwarĩra mũraika ũcio wa Mwathani o hau mũgandi-inĩ, akĩmũnengera. Nake mũraika wa Mwathani akĩĩra Gideoni atĩrĩ, Ta igĩrĩra nyama na mĩgate igũrũ rĩa ihiga rĩrĩ na ũcooke ũciitĩrĩrie thubu ũcio. Gideoni agĩgĩĩka o ũguo. Mũraika wa Mwathani agĩgĩthiĩ, akĩhutia nyama na mĩgate ĩyo na mũthia wa mũthĩgi ũcio aarĩ naguo. O hau mwaki ũkiuma ihiga-inĩ rĩu, ũgĩcina nyama na mĩgate ĩyo yothe. Thutha ũcio mũraika ũcio wa Mwathani akĩbuĩria. Gideoni agĩkĩmenya atĩ nĩ mũraika wa Mwathani onete, na amakĩte akiuga atĩrĩ, Mwathani Ngai, ndĩkwĩonera mũraika waku na maitho makwa. Mwathani agĩkĩmwĩra atĩrĩ, Hoorera, ndũgetigĩre, ndũgũkua. Gideoni agĩgĩakĩra Mwathani kĩgongona o hau na agĩkĩhe rĩĩtwa rĩa Mwathani nĩ Thayũ. O na rĩu kĩrĩ o kuo kũu Ofira mbarĩ-inĩ ya Abiezeri. Ũtukũ o ũcio Mwathani akĩarĩria Gideoni akĩmwĩra atĩrĩ, Ta oya ndegwa ĩmwe ya thoguo na ndegwa ĩngĩ ya mĩaka 7, ũthiĩ ũtharũrie kĩgongona kĩrĩa thoguo aakĩire Baali, na ũtemange mũhianano wa ngai ĩrĩa ĩtagwo Ashera ũrĩa ũrĩ hakuhĩ na kĩgongona kĩu. Ũcooke wakĩre mwathani waku kĩgongona kĩngĩ kĩega igũrũ rĩa kĩhumbu kĩu. Ningĩ ũcooke woe ndegwa ya keerĩ ũmĩcine yothe ĩrĩ igongona rĩa njino. Ũkĩmĩcina, tũmĩra mũhianano ũrĩa ũtemangire ta ngũ. Gideoni agĩkĩoya ndungata ciake 10 o ta ũrĩa mwathani aamwathĩte, na tondũ nĩetigagĩra mũno andũ a mũciĩ wa ithe o na itũũra, ndeekire ũndũ ũcio mũthenya, aawĩkire ũtukũ. Mũthenya ũcio ũngĩ, kĩroko tene gwakĩa, andũ a itũũra mookĩra maakorire kĩgongona kĩa Baali na mũhianano wa Ashera ũtemangĩtwo, na ndegwa ya keerĩ ĩcinĩirwo igũrũ rĩa kĩgongona kĩrĩa gĩakĩtwo ho. Magĩkĩũrania atĩrĩ, “Nũũ wĩkĩte ũũ?” Nĩmatuĩrire na makĩmenya atĩ Gideoni mũrũ wa Joashu nĩwe wekĩte ũguo. Magĩkĩĩra Joashu atĩrĩ, “Rehe mũrũguo haha nĩgeetha tũmũũrage, tondũ nĩatharũrĩtie kĩgongona kĩa Baali na atemenga mũhianano wa Ashera ũrĩa uuma hakuhĩ nakĩo.” No rĩrĩ, Joashu aacookeirie arĩa othe maamũũkĩrĩire atĩrĩ, “Nĩ inyuĩ mũrũgamĩrĩire Baali? Nĩkũmĩgitĩra mũramĩgitĩra? Mũndũ o wothe ũkũrũgamĩrĩra Baali nĩarĩũragwo mbere ya nĩarĩũragwo. Mũndũ wothe ũkũrũgamĩrĩra Baali nĩarĩũragwo mbere ya rũciũ rũciinĩ. Ongorwo Baali nĩ ngai-rĩ, rekei ĩĩgitĩre yo nyene. Kĩgongona kĩrĩa kĩharaganĩtio nĩ kĩayo.” Kuuma hĩndĩ ĩyo Gideoni akĩheo rĩĩtwa rĩa Jerub-Baali, tondũ Joashu nĩoigire, “Rekei Baali ĩĩgitĩre yo nyene, nĩgũkorwo kĩgongona kĩrĩa kĩharaganĩtio nĩ kĩayo.” Thuutha ũcio, Amidiani othe na Aamaleki na ndũrĩrĩ cia kũu werũ-inĩ makĩũngana, makĩringa Rũũĩ rwa Jorodani, na makĩamba hema gĩtuamba-inĩ kĩa Jezireeli. Nake Gideoni akĩiyũrwo nĩ Roho wa Mwathani, akĩhuhithia karumbeta ga gwĩta andũ a mbarĩ ya Abiezeri mamuume thuutha. Agĩcooka agĩtũma arekio bũrũri wa Manase andũ mamuume thuutha. Nĩatũmire arekio o na kũrĩ mĩhĩrĩga ya Asheri, Zebuluni na ya Nafutali, nao magĩũka makĩnyiitana nake. Gideoni agĩkĩĩra Ngai atĩrĩ, “Akorwo uugĩte atĩ nĩũkũndũmĩra nĩguo honokie Aisiraeli-rĩ, ngũkĩiga guoya wa ng'ondu kũrĩa tũhũragĩra ngano. Rũciũ ingĩgaakora ime o igũrũ rĩa guoya ũcio no ti kũu thĩ, nĩngamenya atĩ nĩũkũhũthĩra kũhonokia Aisiraeli.” Na ũguo noguo gwatuĩkire. Kwarooka gũkĩa, Gideoni agĩũkĩra tene na ahiha guoya ũcio gũkiuma maaĩ mangĩaiyũrire mbakũri. Gideoni akĩĩra Ngai atĩrĩ, “Ndũkandakarĩre, reke ngerie o riita rĩngĩ rĩmwe na guoya. Ndagũthaitha, rĩu reke guoya ũcio ũkorũo ũrĩ mũũmũ nayo thĩ ĩrĩ njigũ.” Ũtukũ ũcio Ngai akĩhingia ũndũ ũcio. Rũcinĩ rũrũ rũngĩ, guoya warĩ mũũmũ no tĩĩri warĩ mũihũgie nĩ ime. Atiirĩrĩri bũrũri 7. Gideoni kũhoota Amidiani. Mũthenya ũmwe Gideoni na mbũtũ yake nĩmookĩrire tene magĩthiĩ makĩamba hema hakuhĩ na gĩthima kĩa Harodi. Amidiani nao maambĩte hema yao gĩtuamba-inĩ mwena wa na rũgongo wa Isiraeli, kĩrĩma-inĩ kĩa More. Mwathani akĩĩra Gideoni atĩrĩ, “Andũ arĩa wĩ nao nĩ aingĩ mũno na ndingĩhota kũmahe ũhootani igũrũ rĩa Amidiani. Mahota gwĩciiria atĩ nĩo ene marehotanĩire na mage kũngoocithia. Kĩĩre andũ atĩrĩ, 'Mũndũ o wothe ũretigĩra nĩainũke, no ithuĩ tũgũikara o gũkũ kĩrĩma-inĩ kĩa Gileadi.' Kwoguo andũ 22,000 makĩinũka, gũgĩtigara andũ 10,000. Mwathani agĩcooka akĩĩra Gideoni atĩrĩ, “O na rĩu andũ no aingĩ mũno. Matware rũũĩ-inĩ na nĩngũmaamũranĩria kuo. Ndakwĩra ũcio nĩegũthiĩ nawe, nĩegũthiĩ; ndakwĩra ũcio ndegũthiĩ nawe, ũcio ndegũthiĩ.” Gideoni agĩtwara andũ ake rũũĩ-inĩ, na Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, “Amũrania mũndũ o wothe ũkũnyua maaĩ na rũrĩmĩ ta ngui, na arĩa mekũinamĩrĩra magaturia ndu nĩgeetha manyue maaĩ.” Nao andũ arĩa maanyuire maaĩ na rũrĩmĩ ta ngui maamatahĩte na moko maarĩ 300. Arĩa angĩ othe mainamĩrĩire, magĩturia ndu makĩnyua maaĩ. Mwathani agĩkĩĩra Gideoni atĩrĩ, “Ngaakũhonokia na ngũhe ũhootani igũrũ rĩa Amidiani na andũ acio 300 arĩa maanyua maaĩ na rũrĩmĩ. Ĩra andũ acio angĩ othe mainũke.” Nĩ ũndũ ũcio Gideoni agĩkĩĩra Aisiraeli othe mainũke o tiga andũ acio 300 arĩa maatigirwo na irio ciothe na tũrumbeta tuothe. Kambĩ ya Amidiani yarĩ kĩanda kĩao o kũu gĩtuamba-inĩ. Ũtukũ ũcio mwathani akĩĩra Gideoni atĩrĩ, Ũkĩra, ũhithũkĩre kambĩ, na nĩngũkũhe ũhootani. No angĩkorwo nĩũretigĩra kũmĩhithũkĩra-rĩ, oya Pura ndungata yaku mũthiĩ nayo kambĩ-inĩ, na nĩekũigua ũrĩa maraaria, na nĩekũgĩa na ũcamba wa kũhithũkĩra. Na nĩũkũgĩa na ũcamba wa kũhithũkĩra. Nĩ ũndũ ũcio Gideoni na Pura ndungata ĩyo yake magĩikũrũka o nginya rũteere-inĩ rwa kambĩ. Amidiani, Amaleki, na ndũrĩrĩ icio cia kũu werũ-inĩ maaraganĩte kũu gĩtuamba-inĩ o ta ngigĩ. Ningĩ maarĩ na ngamĩĩra nyingĩ o ta mũthanga wa rũteere rwa iria. Gideoni akinya aiguire mũndũ akĩĩra mũratawe kĩroto. Aamwĩraga atĩrĩ, "Ndotire ndona mũgate wa mbarĩ wagaragara kambĩ-inĩ iitũ na wagũtha hema. Hema ĩyo yaharagana yaragana thĩ." Mũratawe nake agĩcokia atĩrĩ, "Ũndũ ũcio ũronania rũhiũ rwa njora rwa Gideoni mũrũ wa Joashu ũrĩa Mũisiraeli. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Ngai nĩamũheete ũhootani igũrũ rĩa Amidiani na thigari ciitũ ciothe." Na rĩrĩ, Gideoni aigua ũhoro wa kĩroto kĩu na kĩmenyithia gĩakĩo, agĩgĩturia ndu na agĩthathaiya mwathani. Agĩcooka kambĩ-inĩ ya Isiraeli akĩmeera atĩrĩ, "Ũkĩrai! Mwathani nĩekũmũhe ũhootani igũrũ rĩa mbũtũ ya ita ya Midiani." Agĩkĩgayania andũ arĩa ake 300 ikundi ithatũ. Agĩcooka akĩnengera mũndũ o mũndũ karumbeta na kanyũngũ kaarĩ na kĩmũrĩ thĩinĩ. Akĩmeera atĩrĩ, "Mũnjũthĩrĩrie ndakinya rũteere-inĩ rwa kambĩ, ĩkani o ũrĩa ngwĩka. Rĩrĩa niĩ na gĩkundi gĩakwa tũrĩhuha tũrumbeta twitũ na inyuĩ mũrĩhuha twanyu mũgĩthiũrũrũkaga kambĩ yothe, mũkiugagĩrĩria atĩrĩ, 'Nĩ ũndũ wa mwathani na nĩ ũndũ wa Gideoni!' Gideoni na gĩkundi gĩake kĩa andũ 100 maakinyire rũteere-inĩ rwa kambĩ ihinda inini mbere ya thaa 6 cia ũtukũ, o arangĩri maarĩkia gũcenjanio. Magĩkĩhuha tũrumbeta twao na makĩũraganga tũnyũngũ tũrĩa maarĩ natuo. Ikundi icio ingĩ igĩrĩ igĩĩka o ũguo. Othe maanyiitaga imũrĩ na moko mao ma ũmotho na tũrumbeta na moko ma ũrĩo, makoigĩrĩria atĩrĩ, "Rũhiũ rwa mwathani na rwa Gideoni!" Magaikara mũndũ o harĩa aarĩ mathiũrũrũkĩirie kambĩ ĩyo. Amidiani othe magĩthombocana makĩũra makiugaga mbu. Na rĩrĩ, rĩrĩa andũ a Gideoni maahuhire tũrumbeta, mwathani agĩtũma thigari cia Amidiani ihũũrane cio nyene na hiũ ciacio cia njora, nacio igĩũkĩra igĩkĩũra cierekeire Zarethani nginya Bethi-Shita, o gũkuhĩ na itũũra rĩa Abeli-Mehola, kũng'ethanĩra na Tabathi. Hĩndĩ ĩyo, andũ kuuma mĩhĩrĩga ya Nafitali, Asheri, na ng'ongo cierĩ cia Manase magĩĩtwo makĩhanyũkia Amidiani. Gideoni agĩgĩtũma arekio bũrũri wothe ũrĩa warĩ irĩma wa Efiraimu, makoige atĩrĩ, "Ikũrũkai mũhũũre Amidiani. Rangĩrai Rũũĩ rwa Jorodani na tũrũũĩ tuothe o nginya Bethi-Bara. Mũtikareke Amidiani maciringe." Andũ a Efiraimu nĩmonganirio na makĩrangĩra Rũũĩ rwa Jorodani na tũrũũĩ tuothe o nginya Bethi-Bara. Nĩmanyiitire atongoria eerĩ a Amidiani, Orebu na Zeebu. Mooragĩire Orebu handũ heetagwo Ihiga-inĩ rĩa Orebu, nake Zeebu kĩhiho-inĩ gĩa thabibũ gĩa Zeebu. Magĩthiĩ na mbere kũhanyũkia Amidiani na magĩtwarĩra Gideoni ciongo cia Orebu na Zeebu mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Jorodani. Atiirĩrĩri bũrũri 8. Amidiani gũtoorio biũ. Andũ a Efiraimu magĩkĩĩra Gideoni atĩrĩ, "Wagire gũtwĩra nĩkĩ rĩrĩa wathiire kũrũa na Amidiani? Gwatuĩkire ũguo nĩkĩ?" Magĩkĩmũtetia mũno. No Gideoni akĩmacookeria atĩrĩ, "Ũrĩa ndeekire ti ũndũ ũringanĩtio na ũrĩa inyuĩ mwĩkĩte. O na ũndũ ũrĩa mũnyinyi inyuĩ andũ a Efiraimu mwĩkĩte nĩũrũgĩte marĩa mothe mũhĩrĩga witũ wothe wĩkĩte. Makĩria ma ũguo-rĩ, githĩ ti inyuĩ na hinya wa Ngai mũrooragire Orebu na Zeebu, atongoria arĩa eerĩ a Midiani? Niĩ ngĩkĩte atĩa ngerekanio na inyuĩ?" Ameera ũguo matiacookire kũrakara. Ihinda rĩu, Gideoni na andũ ake arĩa 300 nĩmakinyĩte rũũĩ-inĩ rwa Jorodani na makarũringa. Nĩmanogete na no maahanyũkagia Amidiani. Maakinya Sukothu, Gideoni akĩĩra andũ a kũu atĩrĩ, "Hei andũ akwa irio, nĩ anogu na no ndĩrahanyũkania na Zeba na Zalimuna, athamaki a Midiani." No atongoria a Sukothu makĩmacookeria atĩrĩ, "Tũkũhe thigari ciaku irio nĩkĩ, ũrĩ ũranyiita Zeba na Zalimuna?" Gideoni agĩkĩmeera atĩrĩ, Nĩ wega, no rĩrĩa mwathani akaaneana Zeba na Zalimuna mookoinĩ maakwa, niĩ ngaamũhũũra na mĩigua na mĩtare ya werũ. Gideoni oima kũu agĩthiĩ Penueli. O nakuo akĩhooya irio, andũ a Penueli magĩcookia o ta andũ a Sukothu. Agĩkĩmeera atĩrĩ, Rĩrĩa ngaacooka rĩngĩ na thayũ, nĩngaharagania mũnaara ũyũ wanyu. Hĩndĩ ĩyo Zeba na Zalimuna maarĩ handũ heetagwo Karikori me na thigari ciao. Harĩ thigari ciothe cia ndũrĩrĩ cia kũu werũ-inĩ, no andũ ta 15,000 maatigarĩte. Thigari 120,000 iria ciarĩ njorua na kũrũa na hiũ cia njora nĩcioragĩtwo. Gideoni agĩgĩthiĩ na barabara agereire o rũteere-inĩ rwa werũ, na mwena ũrĩa riũa rĩrathagĩra wa matũũra ma Noba na Jogibeha, akĩhithũkĩra thigari icio iterĩgĩrĩire. Athamaki acio eerĩ a Midiani, Zeba na Zalimuna, magĩĩthara, nowe akĩhanyũkania nao o nginya akĩmanyiita, nacio thigari ciao ciothe ikĩharagana. Na rĩrĩ, rĩrĩa Gideoni ainũkaga kuuma mbaara-inĩ agereire mwambato-inĩ wa Heresi, nĩanyiitire mwanake wa kuuma Sukothu, akĩmũũragia ciũria. Nake mwanake ũcio akĩandĩkĩra Gideoni marĩĩtwa 77 ma atongoria arĩa maarĩ igweta kũu Sukothu. Gideoni agĩgĩthiĩ itũũra-inĩ rĩa Sukothu, akĩmeera atĩrĩ, Nĩmũkũririkana rĩrĩa mwaregire kũndeithia. Mwoigire atĩ mũtingĩhe thigari ciakwa irio o na irĩ nogu, atĩ tondũ ndianyiitĩte Zeba na Zalimuna. Rĩu nĩo aya haha. Agĩgĩcaria mĩigua na mĩtare o kũu werũ-inĩ, agĩkĩherithia atongoria a Sukothu nayo. Ningĩ akĩmomora mũnaara wa Penueli na akĩũraga andũ a itũũra rĩu. Gideoni agĩcooka akĩũria Zeba na Zalimuna atĩrĩ, Andũ arĩa mworagire Taboru maahaanaga atĩa? Nao magĩcookia atĩrĩ, Maahaanaga o ta inyuĩ, o mũndũ aahaanaga ta mũrũ wa mũthamaki. Gideoni akĩmacookeria atĩrĩ, Acio maarĩ ariũ a maitũ, ciana cia maitũ mũnjiari. Ndehĩta na ma atĩ korwo mũtiamooragire, o na niĩ ndingĩamũũraga. Agĩcooka akĩĩra Jetheri mũrũwe ũrĩa mũkũrũ atĩrĩ, Ũkĩra ũmoorage. No Jetheri ndaacomorire rũhiũ rwake, nĩgũkorwo nĩetigĩrire tondũ aarĩ o mũndũ mũnini. Zeba na Zalimuna magĩkĩĩra Gideoni atĩrĩ, Ũkĩra ũtũũrage arĩ we mũthuuri. Mũthuuri nĩwe ũrutaga wĩra wa mũthuuri. Gideoni agĩkĩmooraga na akĩoya mathaga marĩa maarĩ ngingo-inĩ cia ngamĩĩra ciao. Thuutha ũcio Aisiraeli magĩthiĩ makĩĩra Gideoni atĩrĩ, Tuĩka mũthamaki witũ, wee mwene o na njiarwa ciaku, nĩgũkorwo nĩwatũhonokia kuuma kũrĩ Amidiani. No Gideoni akĩmacookeria atĩrĩ, Niĩ o na kana mwana wakwa tũtigũtuĩka aathani anyu. Mwathani nĩwe ũgũtuĩka mũthamaki wanyu. No agĩthiĩ na mbere kuuga atĩrĩ, No rekei ndĩmũũrie ũndũ o ũmwe. Mũndũ o mũndũ wanyu nĩanengere icũhĩ cia matũ iria aatahire. Nĩgũkorwo Amidiani mekagĩra icũhĩ cia matũ na cia thahabu o ta ndũrĩrĩ iria ingĩ cia werũ. Andũ magĩkĩmũcookeria atĩrĩ, Nĩtũgũkũnengera, tũtikũrega. Magĩgĩtambũrũkia cuka, na o mũndũ o wothe akĩiga ho icũhĩ cia matũ iria aatahĩte. Icũhĩ icio cia thahabu iria Gideoni onganirie ciakinyire ũritũ wa kilo 20, itataranĩirio na mathaga, mĩgathĩ na nguo iria ndune athamaki a Midiani meehumbaga, o na kana irengeeri iria ciarĩ ngingo-inĩ cia ngamĩĩra. Nake Gideoni agĩkĩoya thahabu ĩyo, agĩthondeka mũhianano, akĩũiga itũũra rĩa kwao mũciĩ rĩrĩa rĩetagwo Ofira. Aisiraeli othe magĩgĩtigana na mwathani, magathiiaga gũthathaiya mũhianano ũcio kũu. Mũhianano ũcio ũgĩgĩtuĩka mũtego harĩ Gideoni na mũciĩ wake. Amidiani magĩkĩhootwo nĩ Aisiraeli na matiacookire kwambararia ciongo. Bũrũri ũgĩkĩgĩa na thayũ mĩaka 40 o kinya rĩrĩa Gideoni aakuire. Gideoni gũkua. Gideoni agĩgĩcooka gwake mũciĩ na agĩikara kuo. Aarĩ na aanake 70, nĩgũkorwo aarĩ na atumia aingĩ. Ningĩ nĩ aarĩ na mũtumia ũngĩ aigĩte Shekemu, nake akĩmũciarĩra mwana wa kahĩĩ na magĩgatua Abimeleki. Gideoni mũrũ wa Joashu aakuire arĩ mũkũrũ mũno, agĩthikwo mbĩrĩra-inĩ ya ithe Joashu o kũu Ofira itũũra-inĩ rĩa mbarĩ ya Abiezeri. Thuutha wa gĩkuũ kĩa Gideoni, Aisiraeli nĩmagire gũtuĩka ehokeku harĩ mwathani, na makĩambĩrĩria gũthathaiya Baali. Maatuire Baali ya kĩrĩkanĩro ngai yao. Nao makĩaga gũcooka gũtungatĩra mwathani Ngai wao ũrĩa wamahonoketie kuuma harĩ thũ ciao iria ciamathiũrũrũkĩirie. Ningĩ makĩaga ngaatho kũrĩ mũciĩ wa Gideoni nĩ ũndũ wa maũndũ mothe mega marĩa eekĩte Isiraeli. Atiirĩrĩri bũrũri 9 Abimeleki Mũrũ wa Gideoni ũrĩa wetagwo Abimeleki agĩthiĩ Shekemu kũrĩ Aamori akĩmeera morie andũ a Shekemu atĩrĩ, “Mũngĩenda atĩa, gwathwo nĩ ariũ othe 70 a Gideoni kana gwathwo nĩ ũmwe wa acio? Ririkanai atĩ Abimeleki nĩ nyama na thakame yanyu.” Andũ a nyũmba ya nyina makĩarĩria andũ a Shekemu igũrũ rĩa Abimeleki, nao andũ a Shekemu othe magĩtua kũrũmĩrĩra Abimeleki tondũ aarĩ wa rũrĩra rwao. Magĩkĩmũhe icunjĩ cia betha 70 kuuma hekarũ-inĩ ya Baali ya kĩrĩkanĩro, akĩhũthĩra kwandĩka wĩra mĩkora ya kũmũteithĩrĩria. Agĩgĩthiĩ mũciĩ gwa ithe o kũu Ofira, na arĩ kũu akĩũragithia igũrũ rĩa ihiga rĩmwe ariũ a ithe 70, o arĩa maarĩ ariũ a Gideoni. No Jothamu mũriũ wa Gideoni ũrĩa warĩ mũnyinyi akĩĩhitha na ndaigana kũũragwo. Thutha ũcio andũ othe a Shekemu Bethi-Milo makĩũngana hamwe magĩthiĩ mũgandi-inĩ ũrĩa mwamũre wa Shekemu, na magĩtua Abimeleki mũthamaki wao. Rĩrĩa Jothamu aiguire ũguo, agĩthiĩ akĩrũgama kĩrĩma igũrũ gĩa Gerizimu, akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, “Andũ a Shekemu, ndamũthaitha, ta thikĩrĩriai nĩguo Ngai amũthikĩrĩrie o na inyuĩ. Tene tene mũno-rĩ, mĩtĩ nĩyonganire ĩgethuurĩre mũthamaki wayo, ĩkĩĩra mũtamaiyũ atĩrĩ, 'Tuĩka mũthamaki witũ.' Naguo mũtamaiyũ ũgĩcookia atĩrĩ, 'Nĩguo ndĩmwathage, no ndigire kũrutaga maguta makwa, marĩa ngai ĩtũũgagĩrio namo, o na andũ.' Ningĩ mĩtĩ ĩkĩĩra mũkũyũ atĩrĩ, 'Ũka ũtuĩke mũthamaki witũ.' Naguo mũkũyũ ũgĩcookia atĩrĩ, 'Nĩguo ndĩmwathage, no nyambire gũtiga gũciara matunda makwa marĩa marĩ mũrĩo.' Nĩ ũndũ ũcio mĩtĩ ĩkĩĩra mũthabibũ atĩrĩ, 'Ũka ũtuĩke mũthamaki witũ.' No mũthabibũ ũgĩcookia atĩrĩ, 'Nĩguo ndĩmwathage, no ndigire kũruta ndibei ĩrĩa ĩtũmaga ngai ikene na andũ makene.' Kwoguo mĩtĩ yothe ĩgĩkĩĩra mũtare atĩrĩ, 'Ũka ũtuĩke mũthamaki witũ.' Naguo mũtare ũgĩcookia atĩrĩ, 'Akorwo nĩmũkwenda nduĩke mũthamaki wanyu-rĩ, ũkai mwĩũe kĩĩruru-inĩ gĩakwa. Mwaga gwĩka ũguo, mwaki ũkũrĩrĩmbũka kuuma honge-inĩ ciakwa cia mĩigua ũcine mĩtarakwa ya Lebanoni.” Jothamu agĩgĩthiĩ na mbere akĩmeera atĩrĩ, “Rĩu-rĩ, ũndũ ũyũ warĩ wa kĩhooto na mwerekereru rĩrĩa mwatuire Abimeleki mũthamaki? Nĩmwekire wendi wa Gideoni; nĩmwekire mũciĩ wake kũringana na ũrĩa ciĩko ciake ciatariĩ. Ririkanai atĩ baba nĩwe wamũrũĩrĩire na agĩtwarĩrĩra ũgwati-inĩ nĩguo amũhonokie kuuma kũrĩ Amidiani. No rĩrĩ, ũmũthĩ nĩmwokĩrĩra mũciĩ wa baba, mworaga ariũ ake arũme 70 o ihiga-inĩ rĩmwe, tondũ Abimeleki mũrũ wa ndungata yake ya mũndũ-wa-nja nĩ wa ndĩra cianyu, na nokĩo mwamũtua mũthamaki wa Shekemu. Rĩu-rĩ, akorwo ũguo mweka Gideoni na mũciĩ wake nĩ kĩhooto na waragania, iganĩrai na Abimeleki, mũmũkenere nake amũkenere. No akorwo tiguo, mwaki ũrokana uumĩte kũrĩ Abimeleki na ũcine andũ a Shekemu na Bethi-Milo. Ningĩ mwaki uume kũrĩ andũ a Shekemu na Bethi-Milo ũcine Abimeleki biũ.” Na tondũ Jothamu nĩetigagĩra mũrũ wa ithe Abimeleki, agĩũkĩra, agĩthiĩ gũtũũra Beeri. Abimeleku agĩthamakĩra Isiraeli mĩaka 3. Thuutha ũcio Ngai agĩtũma kũgĩe ũthũ gatagatĩ ka Abimeleki na andũ a Shekemu, nao makĩmũremera. Ũndũ ũcio watuĩkire nĩgeetha Abimeleki na andũ a Shekemu arĩa maamũũmĩrĩirie oorage ariũ a ithe arĩa 70 marĩhe thiirĩ wa mehia mao. Andũ a Shekemu makĩiga arũme moherie Abimeleki o kũu irĩma igũrũ, na magĩtunya arĩa othe maahĩtũkagĩra njĩra ĩyo indo ciao. Naguo ũndũ ũcio ũkĩmenyithio Abimeleki. Thuutha ũcio, Gaali mũrũ wa Ebedi agĩthiĩ Shekemu marĩ na ariũ a nyina na andũ a Shekemu makĩgĩa na mwĩhoko nake. Magĩgĩthiĩ mũgũnda-inĩ wa mĩthabibũ, magĩtua thabibũ magĩthondeka ndibei, makĩgĩa na thigũkũ, magĩcooka magĩtoonya hekarũ-inĩ ya ngai yao, makĩrĩa, makĩnyua, na makĩaria ũũru igũrũ rĩa Abimeleki. Gaali agĩkĩmooria atĩrĩ, “Kaĩ ithuĩ andũ a Shekemu tũrĩ a rũruka rũrĩkũ? Tũratungatĩra Abimeleki nĩkĩ? Nĩwe ũ hihi? Nĩ mũrũ wa Gideoni?” Na Zebuli aamũkagĩra mawatho kuuma kũrĩ we. O na kũhaana ũguo-rĩ, nĩ kĩĩ gĩgũtũma tũmwathĩkĩre? Tuĩkai ehokeku kũrĩ ithe wanyu Hamori, ũrĩa waambĩrĩirie mũhĩrĩga wanyu. Kwoguo nĩ niĩ ndongoragia andũ aya-rĩ, korũo nĩ niĩ ndongoragia andũ aya-rĩ, nĩ ingĩthengetie Abimeleki. Ingĩamwĩra atĩrĩ, 'Cokanĩrĩria ita ciaku ũũke tũhũũrane.' Zebuli, ũrĩa warĩ mũtongoria wa itũũra, akĩrakara aigua ũrĩa Gaali aarĩtie. Agĩtũma arekio kũrĩ Abimeleki arĩ Aruma makoige atĩrĩ, "Gaali mũrũ wa Ebedi na ariũ a ithe mookire Shekemu na matihaarĩirie gũkũreka ũtoonye itũũra. Nĩ ũndũ ũcio, nĩ wega wee na andũ aku mũthiĩ kũrĩ o ũtukũ mũkehithe mĩgũnda-inĩ. Rũciũ kĩroko riũa rĩkĩratha, mũhithũkĩre itũũra, na rĩrĩa Gaali na andũ ake makaang'ethanĩra na inyuĩ, mũkaamahũũra na hinya o ta ũrĩa mũngĩhota." Nĩ ũndũ ũcio Abimeleki na andũ ake othe makiumagara o ũtukũ, makĩoheria itũũra rĩa Shekemu marĩ ikundi inya. Rĩrĩa Abimeleki na andũ ake moonire Gaali oima akĩrũgama thome wa itũũra-rĩ, makiumĩra kũrĩa meehithĩte. Gaali akĩmoona, akĩĩra Zebuli atĩrĩ, “Ta rora, kũrĩ na andũ maraikũrũka moimĩte irĩma gacũmbĩrĩ.” Nake Zebuli agĩcookia atĩrĩ, “Aarĩa ti andũ, nĩ ciĩruru cia irĩma.” Gaali akiuga rĩngĩ atĩrĩ, “Rora, kũrĩ na andũ maraikũrũka kuuma kĩrĩma igũrũ. Gĩkundi kĩmwe kĩrokĩra njĩra ĩrĩa yumĩte mũgandi-inĩ wa oni-maũndũ, Nĩ ũndũ ũcio Zebuli agĩkĩmwĩra atĩrĩ, “Ũrũme waku kaĩ ũkĩrĩ ha? Wee nĩwe ũroigire, 'Tũgũtungatĩra mũndũ ũcio ũgwĩtwo Abimeleki nĩkĩ?' Arĩa nĩ andũ arĩa ũranyararaga. Rĩu gĩũkĩre ũkarũe nao!” Kwoguo Gaali agĩgĩtongoria andũ a Shekemu mathiĩ makarũe na Abimeleki. Abimeleku akĩingata Gaali, nake Gaali akĩũra, na andũ aingĩ magĩtihangio o nginya thome-inĩ wa itũũra. Abimeleki agĩthiĩ gũtũũra Aruma. Nake Zebuli akĩingata Gaali na ariũ a ithe kuuma Shekemu, nĩ ũndũ ũcio matianahota gũcoka gũtũũra kuo. Na rĩrĩ, mũthenya ũcio ũngĩ, Abimeleku nĩamenyire atĩ andũ a Shekemu nĩmabangaga gũthiĩ mĩgũnda-inĩ. Nĩ ũndũ ũcio agĩkĩoya andũ ake, akĩmagayania ikundi ithatũ, agĩthiĩ akĩĩhitha mĩgũnda-inĩ oheirie. Rĩrĩa onire andũ makiuma itũũra-inĩ, akiuma kũrĩa eehithĩte, akĩmatharĩkĩra, akĩmooraga. Hĩndĩ ĩrĩa Abimeleku na gĩkundi gĩake maahanyũkire makarangĩre kĩhingo gĩa itũũra, nacio ikundi iria ingĩ igĩrĩ ikĩhithũkĩra andũ arĩa maarĩ mĩgũnda-inĩ, ikĩmooraga othe. Na rĩrĩ, mbaara yathiire na mbere mũthenya o ũcio wothe. Mũthia-inĩ Abimeleku nĩanyiitire itũũra rĩu, akĩũraga andũ a rĩo, akĩrĩtharũria, agĩcooka agĩita cumbĩ. Rĩrĩa atongoria othe arĩa maarĩ mũnaara-inĩ wa Shekemu maaiguire ũhoro ũcio, makĩũrĩra hekarũ-inĩ ya Baali ya kĩrĩkanĩro ĩrĩa yaakĩtwo na thingo cia hinya. Abimeleku nĩerirwo atĩ atongoria maacookanĩrĩire hekarũ-inĩ ĩyo. Kwoguo agĩthiĩ na andũ ake othe kĩrĩma-inĩ gĩa Zalimoni. Aakinya kuo, akĩoya ithanwa, agĩtema rũhonge rwa mũtĩ, akĩrũkuua na kĩande. Agĩcooka akĩĩra andũ ake meke o ũguo na ihenya. Kwoguo mũndũ agĩtema rũhonge rwa mũtĩ, makiuma Abimeleku thuutha, magĩthiĩ magĩthiũrũrũkĩria hekarũ ĩyo na honge icio, magĩcina hekarũ ĩyo andũ othe marĩ o kũu thĩinĩ. Andũ othe arĩa maarĩ mũnaara-inĩ wa Shekemu magĩgĩkua, maarĩ ta andũ 1,000, arũme na andũ-a-nja. Abimeleku oima hau agĩthiĩ Thebezi, akĩrigiicĩria itũũra rĩu, akĩrĩnyiita. No rĩrĩ, kũu itũũra-inĩ kwarĩ mũnaara wa hinya mũno, nao arũme na andũ-a-nja othe, hamwe na atongoria ao, makĩũrĩra kuo, magĩkĩĩhingĩra kuo, magĩthiĩ o gacũmbĩrĩ kaguo. Abimeleku agĩthiĩ ho nĩguo aũtharĩkĩre, agĩgĩthiĩ o hau kĩhingo-inĩ nĩgeetha aũcine. No rĩrĩ, mũndũ-wa-nja ũmwe akĩmũgũithĩria ihiga rĩa gĩthĩi mũtwe, akĩmũmondora. Abimeleku akĩheneria mwanake ũrĩa wamũkuuagĩra matharaita make, akĩmwĩra atĩrĩ, “Comora rũhiũ rwaku rwa njora ũnjũrage. Ndikwenda kwĩragwo atĩ nĩ mũndũ-wa-nja wanjũragire.” Nĩ ũndũ ũcio mwanake ũcio akĩmũtumbũra. Rĩrĩa Isiraeli moonire atĩ Abimeleku nĩakua, othe magĩcooka mũciĩ. Ũguo nĩguo Ngai aarĩhĩirie Abimeleki ngero ĩrĩa aagerete ithe rĩrĩa ooragire ariũ a ithe 70. Ningĩ Ngai nĩatũmire andũ a Shekemu mone thĩĩna nĩ ũndũ wa waganu wao. o ta ũrĩa Jothamu mũrũ wa Gideoni oigĩte rĩrĩa aamatigĩire kĩrumi. Atiirĩrĩri bũrũri 10. Tola Na rĩrĩ, Abimeleku akua, Tola mũrũ wa Pua na mũcũkũrũ wa Dodo nĩwe wacookire gũtongoria Isiraeli. Aarĩ wa mũhĩrĩga wa Isakaru na aatũũraga Shamiru, bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma wa Efiraimu. Aatongoririe Aisiraeli mĩaka 23. Akua, aathikirwo kũu Shamiru. Jairũ. Thuutha wa Tola gwacookire Jairũ wa kuuma Gileadi. Ũcio nake aatongoririe Aisiraeli mĩaka 22. Jairũ aarĩ na ariũ 30 arĩa maathiiaga mahaicĩte ndigiri 30. Nao maarĩ na matũũra 30 kũu bũrũri-inĩ wa Gileadi, na kinya rĩu matũũra macio matũire metagwo matũũra ma Jairũ. Jairũ akua aathikirwo Kamonu. Jefitha. Atĩrĩrĩ, Aisiraeli nĩmacookire makĩhĩtĩria mwathani o rĩngĩ na ũndũ wa gũthathaiyagia Baali na Maashitarothi, o na ngai cia bũrũri wa Siria, Sidoni, Moabi, Amoni na cia Filistia. Aisiraeli maatiganĩirie mwathani na magĩtiga kũmũthathaiyagia. Nĩ ũndũ ũcio mwathani akĩmarakarĩra na akĩreka Afilisti na Aamoni mamahoote. Na rĩrĩ, itĩĩna rĩa mĩaka 18 maatũũraga mahinyagĩrĩria na manyamaragia Aisiraeli othe arĩa maatũũraga bũrũri wa Aamori mwena wa irathĩro wa rũũĩ rwa Jorodani, kũu bũrũri-inĩ wa Gileadi. Hĩndĩ ĩmwe-rĩ, Aamoni nĩmaringire rũũĩ rwa Jorodani makarũe na mĩhĩrĩga ya Juda, Benjamini na Efiraimu. Na rĩrĩ, Aisiraeli nĩmamakire mũno. Hĩndĩ ĩyo Aisiraeli makĩrĩrĩra mwathani makiuga atĩrĩ, mwathani, nĩtũkũhĩtĩirie, nĩ ũndũ nĩtũgũtiganĩirie wee Ngai witũ, tũgathathaiya Baali. Mwathani agĩkĩmacookeria atĩrĩ, Amisiri, Aamori, Aamoni, Afilisti, Asidoni, Amaleki na Amaoni matũũraga mamũhinyagĩrĩria na inyuĩ mũkangaĩra. Githĩ ndiamũhonokagia? No rĩrĩ, mwathiire o na mbere kũndiganĩria, mũgathathayagia ngai ingĩ, kwoguo ndikũmũhonokia rĩngĩ. Thiĩi mũkaĩre ngai icio mwethuurĩire. Rekei imũhonokagie mwagĩa hatĩka-inĩ. Nao andũ a Isiraeli magĩcookeria mwathani atĩrĩ, Nĩtwĩhĩtie. Ĩka o ũrĩa wothe ũkwenda, no ũtũhonokie ihinda rĩrĩ. Magĩgĩthengia ngai ciothe ng'eni gatagatĩ-inĩ kao, magĩthathaiya mwathani, nake mwathani agĩgĩtangĩka nĩ ũndũ wa mũcaayo wa Isiraeli. Thuutha ũcio, thigari cia Amoni ikĩĩhaarĩria gũthiĩ mbaara na igĩaka kambĩ yacio Gileadi. Nao andũ a Isiraeli makĩũngana magĩaka kambĩ yao Mizipa o kũu Gileadi. Andũ a Isiraeli na atongoria ao maarĩ kũu magĩkĩũrania atĩrĩ, Nũũ ũgũtongoria mbaara ĩno tũkũrũa na Aamoni? Ũrĩa wothe ũgũtũtongoria nĩwe ũgũtuĩka mũtongoria Gileadi guothe. Atiirĩrĩri bũrũri 11. Hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ mũthigari njamba mũno wa kuuma Gileadi wetagwo Jefitha. Jefitha aarĩ mũriũ wa mũndũ-wa-nja mũmaraya. Gileadi ithe wa Jefitha nĩagĩte ciana ingĩ cia aanake na mũtumia wake. Aanake acio maigana nĩmaingatire Jefitha mũciĩ gwa ithe. Maamwĩrire atĩrĩ, “Ndũrĩ kĩndũ ũkaagaya ithe witũ, tondũ ũrĩ mũrũ wa mũndũ-wa-nja ũngĩ.” Jefitha agĩkĩũrĩra ariũ a ithe agĩthiĩ gũtũũra bũrũri wa Tobu. Arĩ kũu nĩaguucĩrĩirie gĩkundi kĩa andũ mataarĩ kĩene, nao nĩmatwaranaga nake. Matukũ maathianga, Aamoni nĩmathiire kũrũa na Isiraeli. Hĩndĩ ĩyo atongoria a bũrũri wa Gileadi magĩgĩthiĩ kũgĩĩra Jefitha kuuma bũrũri wa Tobu. Maamũkora makĩmwĩra atĩrĩ, “Ũka ũgatũtongorie nĩgeetha tũhote kũrũa na Aamoni.” Nao Jefitha akĩmacookeria atĩrĩ, “Githĩ mũtiamenire o nginya mũgĩtũma nyume kwa baba? Mũragĩũka kũrĩ niĩ rĩu mũrĩ na thĩĩna nĩkĩ?” Nao makĩmũcookeria atĩrĩ, “Tũroka kũrĩ we tondũ nĩtũkwenda ũtwarane na ithuĩ tũkarũe na Aamoni, na ũtuĩke mũtongoria wa andũ othe a Gileadi.” Jefitha agĩkĩmeera atĩrĩ, “Mũngĩnjookia mũciĩ rĩngĩ ngarũe na Aamoni na mwathani andeithie kũhootana, nĩngatuĩka mũtongoria wanyu.” Nao magĩcookia atĩrĩ, “Nĩtwetĩkĩra, na mwathani nĩwe mũira witũ.” Nĩ ũndũ ũcio Jefitha agĩgĩthiĩ na atongoria acio a Gileadi. Andũ magĩkĩmũtua mũtongoria na mwathi wao. Na rĩrĩ, Jefitha arĩ Mizipa mbere ya mwathani, agĩĩkĩra hinya ũhoro ũrĩa aarĩtie. Thuutha ũcio Jefitha agĩtũma arekio kũrĩ mũthamaki wa Amoni, makamwĩre atĩrĩ, “Nĩ mateta marĩkũ ũrĩ namo na ithuĩ? Ũhithũkĩire bũrũri witũ nĩkĩ?" Mũthamaki wa Aamori agĩcookeria arekio a Jefitha atĩrĩ, "Rĩrĩa Aisiraeli moimire Misiri, nĩmaatunyanire bũrũri wakwa kuuma rũũĩ rwa Arinoni nginya rũũĩ rwa Jaboku na rũũĩ rwa Jorodani. Rĩu no mũhaka mũcookie na njĩra ya thayũ." Nake Jefitha agĩtũma arekio rĩngĩ kũrĩ mũthamaki wa Aamoni na ndũmĩrĩri ĩno: "Ti ma atĩ Isiraeli nĩmatunyanire bũrũri wa Amoabi o na kana wa Amoni. No ũrĩa gwatuĩkire nĩ atĩ Isiraeli moima Misiri maatuĩkanĩirie werũ-inĩ o nginya Iria Itune, magĩkinya Kadeshi. Thutha ũcio magĩtũmĩra mũthamaki wa Edomu arekio makoorie rũtha rwa gũtuĩkanĩria bũrũri ũcio wake. No mũthamaki wa Edomu ndaametĩkĩririe. Ningĩ no mooririe mũthamaki wa Moabi, no o nake ndaametĩkĩririe matuĩkanĩrie bũrũri wake. Nĩ ũndũ ũcio Aisiraeli magĩgĩikara o kũu Kadeshi. Thutha ũcio magĩgĩtuĩkanĩria werũ-inĩ methemete bũrũri wa Edomu na wa Moabi o nginya magĩũka mwena wa irathĩro wa bũrũri wa Moabi, mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa rũũĩ rwa Arinoni. Nĩmaakire kambĩ kuo, na matiaringire rũũĩ rwa Arinoni tondũ nĩruo rwarĩ mũhaka wa Amoabi. Thutha ũcio Aisiraeli nĩmatũmire arekio kũrĩ Sihoni, mũthamaki wa Aamori wa Heshiboni, makĩmũhooya rũtha matuĩkanĩrie bũrũri wake, merekeire bũrũri wao. No rĩrĩ, Sihoni ndetĩkĩririe Aisiraeli meke ũguo. Onganirie mbũtũ yake yothe ya ita, agĩaka kambĩ yake Jahazu, agĩcooka akĩhithũkĩra Aisiraeli. Nake Mwathani, Ngai wa Isiraeli, akĩhe Aisiraeli ũhootani igũrũ rĩa Sihoni na mbũtũ yake ya ita. Nĩ ũndũ ũcio Aisiraeli magĩkĩĩgwatĩra kũrĩa guothe Aamori maatũũraga bũrũri ũcio. Maanyiitire bũrũri wa Aamori mwena wa na kĩanda kuuma rũũĩ rwa Arinoni o kinya rũũĩ rwa Jaboku mwena wa na rũgongo, ningĩ kuuma werũ-inĩ wa na mwena wa irathĩro o nginya rũũĩ rwa Jorodani mwena wa na ithũĩro. Nĩ ũndũ ũcio nĩ Mwathani, Ngai wa Isiraeli, waingatire andũ ake, waingatĩire andũ ake a Isiraeli Aamori. Wee nawe ũkwenda kwĩgwatĩra bũrũri ũcio wao. No ũige kĩrĩa gĩothe Kemoshu ngai yanyu ĩmũheete? Ithuĩ na ithuĩ tũgũthiĩ na mbere kũiga kĩrĩa Mwathani Ngai witũ aatũtunyanĩire. Ũreciiria nĩũrũgĩte Balaki mũrũ wa Ziporu, mũthamaki wa Moabi? Ndarĩ ang'eng'ana na Aisiraeli o na rĩ, kana arĩ eka ũguo? Arĩ athiĩ mbaara na ithuĩ? Mĩaka 300 Aisiraeli matũũrĩte Heshiboni na Aroeri na icagi-inĩ iria irigiicĩirie, o na matũũra-inĩ marĩa maakĩtwo ndeere-inĩ cia rũũĩ rwa Arinoni. Itĩĩna rĩu rĩothe-rĩ, mwagire kũmeetia matũũra macio nĩkĩ? Ndirĩ ũndũ mũũru ndĩmwĩkĩte. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũreka ũũru, mũgĩũka gũthondeka mbaara na niĩ. Mwathani nĩwe mũtuithania, ũmũthĩ nĩegũtũtuithania, Aisiraeli na Aamoni." No rĩrĩ, mũthamaki wa Aamoni ndaigana gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri ĩyo ya Jefitha. Na rĩrĩ, Roho wa Mwathani ũgĩikũrũkĩra Jefitha, agĩtuĩkania bũrũri wa Gileadi na wa Manase, agĩcooka o kũu Mizipa bũrũri-inĩ wa Gileadi. Oima kũu Mizipa agĩthiĩ gũkora Aamoni. Na rĩrĩ, Jefitha nĩehĩtire mbere ya Mwathani atĩrĩ, "Ũngĩndeithia kũhoota Aamoni, nĩngakũrutĩra mũndũ ũrĩa ũgaakorwo arĩ wa mbere kuuma nyũmba kũndũnga ngiuma ũhootani ũcio. Ngaakũrutĩra mũndũ ũcio arĩ igongona rĩa njino." Nĩ ũndũ ũcio Jefitha agĩkĩringa rũũĩ akarũe na Aamoni, na Mwathani akĩmũhe ũhootani. Aamahũũrire kuuma Aroeri o nginya kũrĩa gũthiũrũrũkĩirie Minithu. Guothe nĩ matũũra 20, o na nginya Abeli-Karamimu. Nĩ kworagirwo andũ aingĩ mũno, na Aamoni magĩtoorio nĩ Aisiraeli. Mwarĩ wa Jefitha. Na rĩrĩ, rĩrĩa Jefitha ainũkaga Mizipa, mwarĩ akiumagara akamũtũnge. Aathiire akĩinaga na akĩhũũraga tamburini. Jefitha ndaarĩ na mwana ũngĩ tiga o ũcio. Ithe amuona agĩtembũranga nguo ciake nĩ kĩeha na akiuga atĩrĩ, "Mwarĩ wakwa, nĩwanjũraga ngoro. Nĩ kĩĩ gĩgũtũma ũtuĩke atĩ nĩwe wa kũnjĩkĩra kĩeha? Nĩndĩhĩtĩte mwĩhĩtwa mũnene mbere ya Mwathani na ndingĩĩricũkwo." Mũirĩtu ũcio agĩkĩĩra ithe atĩrĩ, "Akorwo nĩwĩhĩtĩte mwĩhĩtwa mbere ya Ngai-rĩ, njĩka ũrĩa ũroigĩte nĩũgwĩka, nĩgũkorwo Mwathani nĩakũrĩhĩirie harĩ Aamoni thũ ciaku." No agĩkĩĩra ithe atĩrĩ, "Njĩkĩra o ũndũ ũyũ ũmwe, tigana na niĩ mĩeri 2, nĩgeetha thiĩ na arata akwa tũkoorũũre irĩma-inĩ, ngarĩrĩre gũkua gwakwa ndĩ o thingi." Ithe agĩkĩmwĩra athiĩ na akĩmũrekereria mĩeri 2. We na arata ake maathire bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma na akĩigua kĩeha tondũ aarĩ wa gũkua atarĩ mũhiku na atarĩ na ciana. Mĩeri 2 yathira agĩcoka kũrĩ ithe. Ithe agĩgĩĩka nake o ta ũrĩa eehĩtĩte mbere ya mwathani, nake mwarĩ agĩgĩkua arĩ o thingi. Hau nĩho hoimire mũtugo thĩinĩ wa Isiraeli atĩ andũ-a-nja arĩa ethĩ nĩmoimaga mũciĩ mĩthenya 4 mwaka o mwaka makarĩrĩre mwarĩ wa Jefitha wa Gileadi. Atirĩrĩri bũrũri 12. Jefitha na mũhĩrĩga wa Efiraimu. Na rĩrĩ, andũ a Efiraimu nĩmehaarĩirie nĩ ũndũ wa mbaara, makĩringa Rũũĩ rwa Jorodani magĩthiĩ Zafoni, makĩũria Jefitha atĩrĩ, Wekĩrire mũhaka ũkarũe na Aamoni na ndũtwĩte tũthiĩ hamwe nĩkĩ? Rĩu nĩtũgũcina nyũmba yaku ũhĩe kuo thĩinĩ. No Jefitha agĩcookia atĩrĩ, Niĩ na andũ aitũ twarĩ na mateta manene mũno na Aamoni. Nĩndamwĩtire na mũtiahonokirie moko-inĩ mao. Rĩrĩa ndonire atĩ mũtihota gwĩka ũguo-rĩ, nĩndagire gwĩcaĩra muoyo wakwa, ngĩkĩringa mĩhaka ngarũe nao, na mwathani nĩaheire ũhootani igũrũ rĩao. Mũragĩũka kũhũũrana na ithuĩ rĩu nĩkĩ? Jefitha agĩkĩũngania andũ othe a Gileadi, makĩhũũrana na andũ a mũhĩrĩga wa Efiraimu, akĩmatooria, tondũ andũ a mũhĩrĩga wa Efiraimu nĩmoigĩte atĩ, Inyuĩ andũ a Gileadi, arĩa mũtũũraga Efiraimu na Manase, nĩ inyuĩ muorire kuuma Efiraimu. Na rĩrĩ, nĩguo magirie Aefiraimu matikoore, Agileadi magĩikaria mariũko mothe kũrĩa Rũũĩ rwa Jorodani rũngĩaringĩirwo. Na rĩrĩ, Mũefiraimu o wothe wageragia kũũra angĩoririe rũtha rwa kũringa Jorodani-rĩ, andũ a Gileadi maamũũragia atĩrĩ, “Ũrĩ Mũefiraimu?” Angĩacokirie aca, maamwĩraga uga Shibolethu, nowe agĩtamũka Sibolethu, nĩgũkorwo ndangĩahotire kũrĩtamũka wega. Maacookaga makamũnyiita, makamũũragĩra iriũko-inĩ rĩmwe rĩa mariũko ma Rũũĩ rwa Jorodani. Hĩndĩ ĩyo kwaragirwo Aefiraimu 42,000. Jefitha aatongoririe Isiraeli mĩaka 6, agĩcooka agĩkua, agĩthikwo itũũra rĩao thĩinĩ wa Gileadi. Ibizani, Eloni na Abidoni. Thuutha wa Jefitha, Ibizani wa kuuma Bethilehemu nĩwe watongoririe Isiraeli. Aarĩ na aanake 30 na airĩtu 30. Aaheanire airĩtu acio ake makahike nja ya mbarĩ yao, na agĩcooka akĩoya airĩtu angĩ 30 moimĩte nja ya mbarĩ yao nĩgeetha mahikio nĩ aanake ake. Ibizani aatongoririe Isiraeli mĩaka 7, agĩcooka agĩkua, agĩthikwo Bethilehemu. Thuutha wa Abizani, Eloni ũrĩa warĩ wa mũhĩrĩga wa Zebuluni nĩatongoririe Isiraeli mĩaka 10. Akua athikirwo Aijaloni, itũũra rĩa bũrũri wa Zebuluni. Thuutha wa Eloni, Abidoni mũrũ wa Heleli, ũrĩa woimĩte itũũra rĩa Pirathoni, agĩtongoria Isiraeli. Abidoni aarĩ na aanake 40 na acũkũrũ 30, arĩa maathiiaga mahaicĩte ndigiri 70. Abidoni aatongoririe Isiraeli mĩaka 8, agĩcooka agĩkua, agĩthikwo kũu Pirathoni bũrũri wa Efiraimu, bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma wa Amaleki. Atirĩrĩri bũrũri 13. Samusoni gũciarwo. Atĩrĩrĩ, Aisiraeli nĩmacookire o rĩngĩ kũhĩtĩria mwathani, nake akĩreka maathwo nĩ Afilisti mĩaka 40. Na rĩrĩ, ihinda-inĩ rĩu itũũra-inĩ rĩa Zora kwarĩ mũndũ wetagwo Manoa wa mũhĩrĩga wa Dani. Mũtumia wa mũndũ ũcio ndaagĩte na kaana o na rĩ. Mũraika wa mwathani akiumĩrĩra mũtumia ũcio, akĩmwĩra atĩrĩ, “Ndũrĩ wahota kũgĩa na ciana, no rĩrĩ, ica ikuhĩ nĩũrĩgĩa nda na ũgĩe na kaana ga kahĩĩ. Menyerera ndũkananyue ndibei o na kana kĩndũ kĩrũrũ, na ndũkanarĩe irio iria irĩ thaahu. Kahĩĩ gaku gaaciarwo-rĩ, ndũkanakenje njuĩrĩ, nĩgũkorwo kuuma gũciarwo gwako gagaakorwo kaamũrĩirwo Ngai ta Mũnaziri. Nĩgakaruta wĩra wa kũhonokia Isiraeli kuuma kũrĩ Afilisti.” Thuutha ũcio mũtumia ũcio agĩthiĩ kũrĩ mũthuuriwe akĩmwĩra atĩrĩ, “Mũndũ wa Ngai nĩooka kũrĩ niĩ. Ekuonekaga arĩ wa kũmakania o ta mũraika wa Ngai. Ndinamũũria kũrĩa oimĩte, nake ndananjĩĩra rĩĩtwa rĩake. No anjĩĩra atĩrĩ, 'Nĩndĩgĩa nda njiare kahĩĩ.' Anjĩĩra atĩ ndikananyue ndibei o na kana kĩndũ kĩrũrũ, na atĩ ndikanarĩe irio iria irĩ thaahu, nĩgũkorwo kahĩĩ kau nĩgakaamũrĩrwo Ngai ta Mũnaziri ũtũũro wako wothe. Hĩndĩ ĩyo Manoa akĩhooya mwathani atĩrĩ, mwathani, reke mũndũ ũcio wa Ngai acooke kũrĩ ithuĩ, atwĩre ũrĩa tũgeeka na kahĩĩ kau rĩrĩa gagaaciarwo. Ngai eekire ũrĩa Manoa aahoete, na mũraika wake agĩũka rĩngĩ kũrĩ mũtumia rĩrĩa aikaire thĩ mũgũnda, no mũthuriwe ndaarĩ hamwe nake. Agĩkĩhanyũka, akĩĩra mũthuriwe atĩrĩ, "Onee, mũndũ ũrĩa ũrokĩte kũrĩ niĩ mũthenya ũrĩa ũngĩ nĩanyumĩrĩra o rĩngĩ." Manoa agĩgĩũkĩra, akĩrũmĩrĩra mũtumia wake, agĩthiĩ kũrĩ mũndũ ũcio akĩmũũria atĩrĩ, "Wee nĩwe mũndũ ũrĩa ũraaragia na mũtumia wakwa?" Nake agĩcookia atĩrĩ, "Ĩĩ nĩ niĩ." Manoa agĩkĩmũũria atĩrĩ, "Rĩrĩa ciugo ciaku ikaahinga-rĩ, kahĩĩ kau gageeka atĩa? Gagaatũũra ũtũũro wa mũthemba ũrĩkũ?" Mũraika wa mwathani agĩcookia atĩrĩ, "Mũtumia waku nĩatuĩke mwĩhokeku kũhingia maũndũ mothe marĩa ndĩramwĩrire. Ndagĩrĩirwo nĩ kũrĩa kĩndũ kiumanĩte na thabibũ, ndakanyuuage ndibei kana njoohi, kana arĩĩage irio iria irĩ thaahu. No mũhaka eke maũndũ mothe marĩa ndĩramwĩrire." Manoa ndaamenyaga atĩ ũcio aarĩ mũraika wa mwathani, kwoguo agĩkĩmwĩra atĩrĩ, "Wenda tiga gũthiĩ. Reke tũkũrugĩre koori." Mũraika agĩcookia atĩrĩ, "O na ndeterera, ndirĩa irio cianyu. No akorwo no mũrenda gũcihaarĩria-rĩ, cicinei ta igongona kũrĩ mwathani." Manoa akĩmwĩra atĩrĩ, "Twĩre rĩĩtwa rĩaku nĩgeetha tũgaagũtĩĩa rĩrĩa mĩgambo yaku ĩkaahinga." Mũraika akĩmooria atĩrĩ, "Mũkwenda kũmenya rĩĩtwa rĩakwa nĩkĩ? Nĩ rĩĩtwa rĩa kũgegania." Nĩ ũndũ ũcio Manoa agĩkĩoya koori na mũtu mũnyinyi agĩcicinĩra igũrũ rĩa kĩgongona kĩa ihiga kũrĩ mwathani ũrĩa ũringaga ciama. Rĩrĩa rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki rwambataga na igũrũ rumĩte kĩgongona-inĩ kĩu, Manoa na mũtumia wake makĩona mũraika wa mwathani akĩambata na igũrũ arĩ gatagatĩ rũrĩrĩmbĩ-inĩ rwa mwaki. Hingo ĩyo Manoa agĩkĩmenya atĩ mũndũ ũcio aarĩ mũraika wa mwathani. We na mũtumia wake magĩkoma na nda na matiacookire kuona mũraika rĩngĩ. Manoa agĩkĩĩra mũtumia wake atĩrĩ, "Nĩ ma nĩtũgũkua, tondũ nĩtuona Ngai." No rĩrĩ, mũtumia akĩmwĩra atĩrĩ, "Korwo mwathani nĩekwendaga gũtũũraga-rĩ, ndangĩamũkĩra igongona riitũ, ndangĩatuonia maũndũ macio mothe, o na kana atwĩre maũndũ ta macio mahinda maya." Mũtumia nĩaheirwo kaana ga kahĩĩ, agĩgatua Samusoni. Kaana kau nĩgakũrire na mwathani agĩkarathima. Na rĩrĩ, ũhoti wa mwathani ũkĩambĩrĩria gũgekĩra hinya o rĩrĩa kaarĩ gatagatĩ ga Zora na Eshitaoli kambĩ-inĩ ya Dani. Atiirĩrĩri bũrũri 14. Samusoni na mũndũ-wa-nja wa kuuma Timina. Na rĩrĩ, mũthenya ũmwe Samusoni nĩathiire Timina, akĩona mũndũ-wa-nja ũmwe Mũfilisti. Acooka mũciĩ akĩĩra ithe na nyina atĩrĩ, Nĩnyonire mũndũ-wa-nja Mũfilisti kũu Timina na ndamwenda. Ndeherei we atuĩke mũtumia wakwa. No ithe na nyina makĩmũũria atĩrĩ, Nĩ kĩĩ gĩgũtũma ũthiĩ kwa Afilisti acio matarĩ aruu ũgeethe mũtumia? Kaĩ ũtangĩcaria mũirĩtu wa mũhĩrĩga witũ o na kana wa rũrĩrĩ rwitũ? No Samusoni agĩcookeria ithe atĩrĩ, Ũcio nĩwe ndĩrenda ũndehere. Nĩndĩmwendire mũno. No aciari ake matiamenyaga atĩ nĩ mwathani watongoragia Samusoni eke ũguo, tondũ mwathani nĩacaragia mweke wa kũhũũrana na Afilisti. Mahinda-inĩ macio, Afilisti nĩo maathanaga bũrũri wa Isiraeli. Kwoguo Samusoni agĩgĩikũrũka Timina marĩ na ithe na nyina. Rĩrĩa maatuĩkanagĩria mĩgũnda-inĩ ĩmwe ya mĩthabibũ ya kũu Timina, kĩana kĩa mũrũũthi gĩkĩmũraramĩra. O rĩmwe Roho wa mwathani agĩĩkĩra Samusoni hinya, nake agĩgĩatũrania mũrũũthi ũcio keerĩ o moko matheri, o ta ũrĩa mũndũ angĩatũrania koori. No rĩrĩ, ndaigana kũmenyithia aciari ake ũrĩa eekire. Thutha ũcio agĩthiĩ akĩarĩria mũirĩtu ũcio, nake agĩkenia Samusoni mũno. Matukũ manini maathira, Samusoni agĩcoka kuo nĩguo akamũhikie. Arĩ njĩra-inĩ nĩakerũrire akarore kĩimba kĩrĩa kĩa mũrũũthi. Nĩagegearire mũno nĩ gũkora njũkĩ irĩ na ũũkĩ thĩinĩ wa kĩimba kĩu. Nĩahakũrire ũũkĩ ũcio na moko, agĩthiĩ akĩũrĩĩaga. Aakinya harĩ ithe na nyina, akĩmahe ũũkĩ ũcio, nao makĩrĩa. No rĩrĩ, Samusoni ndaigana kũmeera atĩ aarutĩte ũũkĩ ũcio atĩ aarutĩte ũũkĩ ũcio kĩimba-inĩ kĩa mũrũũthi. Atĩrĩrĩ, ithe nĩathiire gwa ithe wa mũirĩtu ũcio, nake Samusoni akĩhaarĩria iruga kuo nĩgũkorwo ũguo nĩguo aanake meekaga. Rĩrĩa Afilisti maamuonire, magĩtũma aanake 30 magaikaranie nake. Samusoni agĩkĩmeera atĩrĩ, Rekei ndĩmũgwatie ndaĩ. Mwahota kũndugũrĩra ndaĩ ĩyo mĩthenya 7 ya iruga rĩa ũhiki ĩtanathira-rĩ, nĩngamũhe nguo 30 cia gatani, na ingĩ 30 cia thigũkũ. No rĩrĩ, mwaremwo-rĩ, nĩmũkahe nguo 30 cia gatani, na ingĩ 30 cia thigũkũ. Nao magĩkĩmwĩra atĩrĩ, Gĩtũgwatie ndaĩ ĩyo tũmĩigue. Nake akĩmeera atĩrĩ, Kuuma kũrĩ kĩrĩani kwoimire gĩa kũrĩĩo, kuuma kũrĩ kĩrĩ hinya kwoimire kĩrĩ mũrĩo. Na rĩrĩ, mĩthenya 3 ĩgĩthira, matiahotete kũrugũra ndaĩ ĩyo. Mũthenya wa kana wakinya-rĩ, makĩĩra mũtumia ũcio wa Samusoni atĩrĩ, Heenereria mũthuriguo atũrugũrĩrie ndaĩ ĩyo. Waga gwĩka ũguo, nĩtũkũmũcina na mwaki, wee mwene na mũciĩ wothe wa thoguo. Githĩ inyuerĩ mũratwĩtire gũkũ mũtũtunye indo ciitũ? Mũtumia ũcio agĩgĩthiĩ kũrĩ mũthuriwe Samusoni akĩrĩraga, akĩmwĩra atĩrĩ, Wee ndũnyendete, no kũũmena ũmenete. Wagwatirie arata akwa ndaĩ na ndũnjĩĩre ũrĩa yugĩte nĩkĩ? Samusoni akĩmwĩra atĩrĩ, Ta one, ndiĩrĩte baba o na maitũ, ngũgĩkwĩra nĩkĩ? Mũtumia ũcio aarĩrire nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio mĩthenya yothe 7 ya thigũkũ. Na rĩrĩ, mũthenya wa 7 Samusoni agĩkĩmwĩra ũrĩa ndaĩ ĩyo yoigaga, tondũ nĩamũthĩĩnagia mũno. Nake mũtumia ũcio agĩthiĩ akĩĩra Afilisti. Nĩ ũndũ ũcio, mũthenya wa 7 riũa rĩtanathũa, andũ a itũũra rĩu makĩmwĩra atĩrĩ, Nĩ kĩĩ kĩrĩ mũrĩo gũkĩra ũũkĩ? Nĩ kĩĩ kĩrĩ hinya gũkĩra ngatia? Samusoni aamacookeirie atĩrĩ, Korwo mũtirarĩmaga na ng'ombe yakwa-rĩ, mũtingĩahota kũmenya icookia rĩu ũmũthĩ. Ihinda o rĩu Roho wa Mwathani agĩikũrũkĩria Samusoni hinya, agĩikũrũka Ashikeloni, akĩũraga andũ 30. Akĩmaruta nguo ciao, agĩcinengera andũ acio arĩa maahotire kũrugũra ndaĩ. Thuutha ũcio Samusoni akĩinũka mũciĩ gwa ithe arĩ mũrakaru mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa gwekĩkĩte. Mũtumia ũcio wa Samusoni aacookire akĩhikio nĩ mũndũ ũrĩa warũgamĩrĩire Samusoni ũhiki. Atiirĩrĩri bũrũri 15. Thuutha ũcio Samusoni nĩathiire kũng'etia mũtumia wake hĩndĩ ya kũgetha ngano na akĩmũtwarĩra koori. Akĩĩra ithe wa mũtumia wake atĩrĩ, Nĩngwenda gũtoonya kwa mũtumia wakwa. Ithe wa mũtumia wake ndaamwĩtĩkĩririe. Eerire Samusoni atĩrĩ, Ndeciiririe atĩ nĩwamũmena o biũ, kwoguo ngĩmũheana kũrĩ mũrataguo. No rĩrĩ, mwarĩ wa nyina ũrĩa mũnyinyi nĩ mũthaka kũmũkĩra. No ũmuoe arĩ we. Samusoni aacookirie atĩrĩ, Ihinda rĩrĩ ũndũ ũrĩa ngwĩka Afilisti ndũngĩnjookerera. Kwoguo agĩkiuma hau, akĩnyiita mbwe 300, agĩciohania icũthĩ igĩrĩ igĩrĩ. Agĩcooka akĩoherera icũthĩ icio icinga. Agĩcooka akĩmundia icinga icio na akĩrekereria mbwe icio ithiĩ mĩgũnda-inĩ ya ngano ya Afilisti. Na njĩra ĩyo agĩgĩcina ngano ĩrĩa yarĩ ngethe na ĩrĩa ĩtaarĩ ngethe, o hamwe na mĩthabibũ na mĩtamaiyũ. Rĩrĩa Afilisti mooririe ũrĩa wekĩte ũguo, makĩmenya atĩ nĩ Samusoni, tondũ mũthoni-we, mũndũ wa itũũra rĩa Timina, nĩaheanĩte mũtumia wa Samusoni kũrĩ mũratawe wa Samusoni. Kwoguo Afilisti magĩthiĩ magĩcina mũtumia ũcio na ithe, magĩkua. Samusoni akĩĩra Afilisti atĩrĩ, Ũguo nĩguo mweka? Ndehĩta atĩ ndihurũka iterĩhĩirie. Agĩkĩmahithũkĩra na marũrũ maingĩ, akĩũraga andũ aingĩ ao, agĩcooka agĩthiĩ gũikara ngurunga-inĩ ya ihiga yarĩ Etamu. Samusoni kũhoota Afilisti. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Afilisti magĩũka, magĩaka kambĩ bũrũri-inĩ wa Juda, na magĩtharĩkĩra itũũra rĩa Lehi. Nao andũ a Juda magĩkĩmooria atĩrĩ, Mũratũtharĩkĩra nĩkĩ? Nao magĩcookia atĩrĩ, Tũrookire kũnyiita Samusoni tũkamwĩke o ta ũrĩa nake atwĩkĩte. Nĩ ũndũ ũcio andũ 3,000 kuuma Juda magĩthiĩ ngurunga-inĩ ĩyo yarĩ Etamu, makĩĩra Samusoni atĩrĩ, Kaĩ ũtooĩ atĩ Afilisti nĩo maratwatha? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũtwĩkĩte? Nake akĩmacookeria atĩrĩ, Ndaamekire o ta ũrĩa nao maanjĩkire. Nao makĩmũcookeria atĩrĩ, Tũũkĩte gũkũ tũkuohe nĩguo tũkũneane kũrĩ o. Samusoni akĩmeera atĩrĩ, Mwĩhĩtei atĩ mũtikũnjũraga arĩ inyuĩ. Nao makĩmwĩra atĩrĩ, Nĩ ma ithuĩ no gũkuoha tũgũkuoha tũkũneane kũrĩ o. Ithuĩ tũtigũkũũraga. Magĩkĩmuoha na mĩkanda ĩĩrĩ ĩtaarĩ mĩhũthĩre, magĩkĩmũruta kũu ngurunga-inĩ. Maakinya Lehi, Afilisti magĩũka mateng'erete na kũrĩ we makiugagĩrĩria. Ihinda o rĩu Roho wa mwathani ũkĩmũnyiita, agĩtuaga mĩkanda ĩyo ohetwo nayo moko o ta ĩno yarĩ mĩcine na mwaki. Agĩcoka akĩona ihĩndĩ rĩa rũthĩa rwa ndigiri ĩtakuĩte tene, akĩinamĩrĩra akĩruoya, akĩũraga andũ 1,000 naruo. Nĩ ũndũ ũcio Samusoni akĩina atĩrĩ, Na rũthĩa rwa ndigiri ndooragire andũ 1,000, na rũthĩa rwa ndigiri ndamaiganĩrĩire hĩba hĩba. Aarĩkia kũina ũguo, agĩte ihĩndĩ rĩu rĩa rũthĩa. Nakuo kũndũ kũu ũndũ ũcio wekĩirũo gũgĩĩtwo Ramathu-Lehi. Thutha ũcio Samusoni akĩigua anyotiĩ mũno agĩkaĩra mwathani, akiuga atĩrĩ, Nĩwahe ũhootani mũnene ũguo, ũgũkĩreka njũragwo nĩ nyoota, nyiitwo nĩ Afilisti acio matarĩ aruu? Ngai agĩkĩhingũrania mwatũka warĩ kũu Lehi, ũkiuma maaĩ. Samusoni agĩkĩnyua maaĩ macio, agĩcookwo nĩ hinya. Kwoguo gĩthima kĩu gĩgĩĩtwo Hakore, na nĩ kuuga Mwĩtani. Gĩthima kĩu kĩrĩ o kuo Lehi o na rĩu. Samusoni aatongoririe Aisiraeli mĩaka 20, o Afilisti magĩathanaga bũrũri-inĩ. Atiirĩrĩri bũrũri 16. Samusoni arĩ Gaza. Mũthenya ũmwe-rĩ, Samusoni nĩathiire itũũra-inĩ rĩa Afilisti rĩetagwo Gaza, magĩcemania na mũtumia mũmaraya na agĩthiĩ agĩkoma nake. Rĩrĩa andũ a Gaza maamenyire atĩ Samusoni aarĩ kũu-rĩ, nĩmakũrigiicĩirie, makĩmweterera ũtukũ wothe o kĩhingo-inĩ gĩa itũũra. Ũtukũ ũcio wothe maakirĩte makĩĩraga atĩrĩ, Tũgweterera gũkĩe na nĩtũkũmũũraga. No rĩrĩ, Samusoni aakomire nginya ũtukũ gatagatĩ. Hĩndĩ ĩyo agĩũkĩra, agĩthiĩ akĩnyiita kĩhingo gĩa itũũra, agĩkĩmunyania na igũrũ kĩrĩ gĩothe, mĩrango, itugĩ na konji, agĩciigĩrĩra ciande, agĩgĩkuua o kinya gacũmbĩrĩ-inĩ ga kĩrĩma kĩrĩa kĩaroranĩte na Heburoni. Samusoni na Delila. Thutha wa ũguo Samusoni nĩmendanire na mũndũ-wa-nja wetagwo Delila, watũũraga gĩtuamba-inĩ gĩa Soreku. Na rĩrĩ, anene arĩa atano a Afilisti magĩthiĩ kũrĩ mũndũ-wa-nja ũcio, makĩmwĩra atĩrĩ, Heenereria Samusoni akwĩre nĩ kĩĩ gĩtũmaga akorwo arĩ na hinya ũguo, na ũrĩa tũngĩhota kũmũhoota tũmuohe. Na ũrĩa tũngĩhota kũmũhoota tũmuohe, na tũmwagithie hinya. O ũmwe witũ nĩagakũhe icunjĩ 1,100 cia betha. Delila agĩkĩĩra Samusoni atĩrĩ, Wenda njĩĩra nĩ kĩĩ gĩgwĩkĩraga hinya ũũ. Korwo mũndũ no ende gũkuoha akwagithie hinya-rĩ, angĩkuoha na kĩĩ? Samusoni akĩmũcookeria atĩrĩ, Korwo no manjohe na ndigi mũgwanja cia ũta itarĩ nyũmithie-rĩ, ingĩkorwo itarĩ na hinya o ta andũ arĩa angĩ. Nĩ ũndũ ũcio anene a Afilisti makĩrehere Delila ndigi mũgwanja ta iria itũmagĩrwo gũtunga ũta ũtomithĩtio, nake akĩoha Samusoni nacio. Na rĩrĩ, nĩahithĩte andũ amwe metereire kanyũmba-inĩ kangĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Kwoguo akĩgũthũka atĩrĩ, Samusoni, Afilisti nĩmarooka! Samusoni agĩtuanga ndigi icio cia ũta o ta ũrĩa rũrigi rũtuĩkaga rwahutio nĩ mwaki, na kwoguo matiigana kũmenya hitho ya kũrĩa hinya wake woimaga. Delila agĩcooka akĩĩra Samusoni atĩrĩ, Toone, no kũndiitia ũrandiitia na ndũranjĩĩra ũũma. Njĩĩra ũrĩa mũndũ angĩhota gũkuoha. Samusoni akĩmũcookeria atĩrĩ, Mangĩnjoha na mĩhĩndo ĩtarĩ yatũmĩrwo-rĩ, no njage hinya o ta andũ arĩa angĩ othe. Nĩ ũndũ ũcio Delila akĩoya mĩhĩndo ĩtarĩ yatũmĩrwo, akĩmuoha nayo. Agĩcooka akiuga na mũgambo mũnene atĩrĩ, Samusoni, Afilisti nĩmarooka! Andũ no meehithĩte o kanyũmba-inĩ kangĩ metereire, nake agĩtuaga mĩhĩndo ĩyo o taarĩ uthi. Delila agĩkĩĩra Samusoni rĩngĩ atĩrĩ, No kũndiitia ũrandiitia na ndũranjĩĩra ũũma. Njĩĩra ũrĩa mũndũ angĩhota gũkuoha. Nake agĩcookia atĩrĩ, Mũngĩrama njuĩrĩ ciakwa makundo mũgwanja na mũmanyiitithanie na mbini-rĩ, no njage hinya nduĩke o ta andũ arĩa angĩ. Delila agĩkĩheenereria Samusoni o nginya Samusoni agĩkoma. Akoma-rĩ, akĩnyiita ikundo icio mũgwanja cia njuĩrĩ ciake, agĩcikundĩkania na mbini, agĩcooka akiuga na mũgambo mũnene atĩrĩ, Samusoni, Afilisti nĩmarooka! Samusoni agĩgĩũkĩra, akĩohorania njuĩrĩ ciake kuuma ũrĩa ciakundĩkĩtio na mbini. Kwoguo Delila akĩmwĩra atĩrĩ, Ũngĩhota atĩa kũnjĩĩra atĩ nĩũnyendete, o rĩrĩa ũtoonanagia ũguo? Maita maya matatũ ũnyonetie atĩ ndĩ kĩrimũ na ndũrĩ ũranjĩĩra nĩ kĩĩ gĩgwĩkagĩra hinya ũũ. Na o mũthenya nĩathiiaga na mbere kũmũũria. Samusoni nĩaiguire ũũru ngoro o ta angĩkua na akĩnogio nĩ ũhoro ũcio, o nginya mũthia-inĩ akĩmwĩra ũhoro wothe. Aamwĩrire atĩrĩ, Njuĩrĩ ciakwa itirĩ cienjwo, na nĩndamũrĩirwo Ngai ta Mũnaziri kuuma o ndaciarwo. Njuĩrĩ ciakwa ingĩenjwo, no thirwo nĩ hinya na no ngorwo itarĩ na hinya o ta andũ arĩa angĩ. Rĩrĩa Delila aamenyire atĩ Samusoni nĩamwĩra ũhoro wa ma, akĩrekanĩria athamaki a Afilisti akĩmeera atĩrĩ, Cokai o riita rĩmwe tondũ rĩu nĩaheete ũhoro wa ma. Nĩ ũndũ ũcio magĩũka na magĩũka na mbeeca. Delila nĩaheenereirie Samusoni akomere ciero ciake. Agĩcooka agĩĩta mũndũ mũrũme, akĩenja Samusoni ciohe iria mũgwanja cia njuĩrĩ. Thuutha ũcio Delila akĩambĩrĩria kũmũthĩĩnia, nĩgũkorwo nĩorĩtwo nĩ hinya. Delila agĩcooka akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene atĩrĩ, Samusoni, Afilisti nĩmarooka! Nake Samusoni akĩgurumũka kuuma toro, agĩĩciiragia atĩrĩ, Ngwĩribariba ndĩĩohore o ta mahinda marĩa mangĩ. No ndaamenyaga atĩ Mwathani nĩamũtiganĩirie. Afilisti nĩmamũnyiitire makĩmũkonora maitho, makĩmũtwara Gaza, makĩmuohania na nyororo cia cuuma, makĩmũiga athĩage na gĩthĩi e kũu njeera. Nacio njuĩrĩ ciake ikĩambĩrĩria gũkũra rĩngĩ. Samusoni gũkua. Athamaki a Afilisti makĩũngana hamwe, makũngũĩre na marutĩre ngai yao ĩrĩa yetagwo Dagoni igongona inene. Makĩrũũhia makĩina atĩrĩ, Ngai iitũ nĩĩtũheete ũhootani igũrũ rĩa Samusoni thũ iitũ. Na rĩrĩ, nĩ gwĩkenia meekenagia, kwoguo makiuga atĩrĩ, Ĩtai Samusoni oke eke maũndũ ma gũtũkenia. Rĩrĩa maarehire Samusoni kuuma njeera, magĩtũma amakenie, magĩkĩmũrũgamia gatagatĩ ga itugĩ igĩrĩ. Andũ mamuona, makĩgooca ngai yao, makiugaga atĩrĩ, Ngai iitũ nĩĩtũheete ũhootani harĩ thũ iitũ, ĩrĩa yathũkirie mĩgũnda iitũ na ĩkĩũraga andũ aitũ aingĩ. Samusoni agĩkĩĩra kamwana karĩa kaamũnyiitaga guoko atĩrĩ, Nyiitithia itugĩ iria irũgamĩtie nyũmba ĩno ndĩtiiranie nacio. Nyũmba ĩyo yaiyũrĩtwo nĩ arũme na andũ-a-nja, athamaki arĩa atano a Afilisti o nao maarĩ thĩinĩ. Ningĩ nĩ kwarĩ na arũme na andũ-a-nja ta 3,000 nyũmba igũrũ arĩa meeroragĩra Samusoni akĩmakenia. Hĩndĩ ĩyo Samusoni akĩhooya Ngai akiuga atĩrĩ, Mwathani Ngai, ndagũthaitha ũndirikane. Ngai ndagũthaitha ũhe hinya o riita rĩngĩ rĩmwe, ndĩĩrĩhĩrie kũrĩ Afilisti nĩ kũngũũra maitho makwa meerĩ. Samusoni agĩkĩnyiita itugĩ icio cierĩ cia gatagatĩ iria ciarũgamĩtie nyũmba ĩyo, akĩnyiita o gĩtugĩ na guoko kũmwe, agĩcienyenyia na agĩkaya na mũgambo mũnene, Reke ngue hamwe na Afilisti aya! Agĩcitindĩka na hinya wake wothe, na nyũmba ĩyo ĩkĩgwĩra athamaki arĩa atano na andũ othe arĩa maarĩ kũu thĩinĩ. Samusoni agĩkua, ooragire andũ aingĩ kũrũga arĩa othe ooragĩte ũtũũro-inĩ wake wothe. Ariũ a nyina na andũ a nyũmba yao magĩikũrũka, makĩoya kĩimba gĩake, magĩkĩambatia, magĩgĩthika mbĩrĩra-inĩ ya ithe Manoa gatagatĩ ka Zora na Eshitaoli. Samusoni aatongoririe Aisiraeli mĩaka 20. Atiirĩrĩri bũrũri 17. Mĩhianano ya Mika. Rĩmwe tene mũno nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Mika, watũũraga bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma wa Efiraimu. Mũndũ ũcio agĩkĩĩra nyina atĩrĩ, Rĩrĩa mũndũ aakũiyire icunjĩ cia betha 1,100-rĩ, nĩwarumire mũici ũcio na kĩrumi. Nĩndakũiguire na matũ maya makwa ũkĩrumana. Atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ndĩ na mbeeca icio na nĩ niĩ ndacioete. Nake nyina akĩmwĩra atĩrĩ, Mwana wakwa, Mwathani arokũrathima. Nake nĩacookeirie nyina icunjĩ icio cia betha. Nyina nake akiuga atĩrĩ, Nĩguo kĩrumi gĩtikanyiite mũriũ ũyũ wakwa-rĩ, o na niĩ nĩngũciamũrĩra Mwathani na mwĩhĩtwa. Igaatũmĩrwo gũthondekithia mũhianano mwacũhie ũhumbĩrĩtwo na betha ĩtweketio. Kwoguo nĩngũgũcookeria mbeeca icio. Nake agĩcookeria nyina icunjĩ icio cia betha. Nake nyina akĩoya icunjĩ 200, agĩcinengera mũturi wa betha. Nake mũturi wa betha agĩthondeka mũhianano kuuma mũtĩ-inĩ na akĩũhumbĩra na betha. Mũhianano ũcio ũkĩigwo thĩinĩ wa nyũmba ya Mika. Mũndũ ũcio wetagwo Mika aarĩ na handũ ha kũhooyagĩrwo. Nĩathondekire mĩhianano o na ebodi, na agĩthuura ũmwe wa ariũ ake atuĩke mũthĩnjĩri-ngai wake. Na tondũ gũtiarĩ mũthamaki kũu bũrũri-inĩ wa Isiraeli mahinda macio, o mũndũ ekaga ũndũ ũrĩa wamũkenagia. Mahinda-inĩ o ro macio, nĩ kwarĩ Mũlawii mwĩthĩ watũũraga itũũra-inĩ rĩa Bethilehemu bũrũri-inĩ wa Juda. Mũlawii ũcio Nĩoimire Bethilehemu agĩthiĩ gũcaria kũngĩ gwa gũtũũra. Na rĩrĩ, arĩ rũgendo-inĩ, nĩakinyire kwa Mika mũciĩ, o bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma wa Efiraimu. Nake Mika akĩmũũria atĩrĩ, “Uumĩte kũ?” Nake agĩcookia atĩrĩ, “Niĩ ndĩ Mũlawii uumĩte Bethilehemu bũrũri-inĩ wa Juda. Ndĩreetha gwa gũtũũra.” Mika akĩmwĩra atĩrĩ, “Ikarania na niĩ, tuĩka wa kũndaaraga na mũthĩnjĩri-ngai wakwa, na nĩndĩrĩkũheaga icunjĩ ikũmi cia betha o mwaka, o na ngũheage nguo na irio.” Mũlawii ũcio mwĩthĩ nĩetĩkĩrire gũikarania na Mika na agĩtuĩka o ta mũrũwe. Mika nĩakĩmũtuire mũthĩnjĩri-ngai wake, nake Mũlawii ũcio agĩtũũra kũu mũciĩ kwa Mika. Na rĩrĩ, Mika oigire atĩrĩ, “Tondũ rĩu nĩndagĩa na mũthĩnjĩri-ngai Mũlawii-rĩ, nĩnjũũĩ atĩ Mwathani nĩegũtũma maũndũ makwa magĩrĩre.” Atiirĩrĩri bũrũri 18. Mika na andũ a mũhĩrĩga wa Dani. Na rĩrĩ, matukũ-inĩ macio gũtiarĩ na mũthamaki bũrũri-inĩ wa Isiraeli. Ningĩ mahinda-inĩ o macio, mũhĩrĩga wa Dani nĩwacaragia bũrũri wa gũtũũra na wa gũtuĩka igai rĩaguo, nĩ amu ndwaheetwo bũrũri waguo kĩũmbe mĩhĩrĩga ĩrĩa ĩngĩ ya Isiraeli ĩkĩgaĩrwo. Kwoguo andũ a Dani magĩthuura andũ atano a njamba kuuma mĩciĩ-inĩ yothe ya mũhĩrĩga ũcio, makĩmatũma kuuma matũũra-inĩ ma Zora na Eshitaoli mathiĩ magathigaane bũrũri. Rĩrĩa maakinyire bũrũri ũrĩa wĩ irĩma wa Efiraimu, makĩraarĩra kwa Mika mũciĩ. Na marĩ kũu magĩkũũrana mwarĩrie wa Mũlawii ũcio mwĩthĩ, magĩthiĩ kũrĩ we makĩmũũria atĩrĩ, “Ũreka atĩa gũkũ, na nũũ wakũrehire gũkũ?” Nake agĩcookia atĩrĩ, “Nĩthondekete mũbango na Mika, na andĩhaga ndungatage ta mũthĩnjĩri-ngai wake.” Nao makĩmwĩra atĩrĩ, “Ũngĩenda tũũrĩrie Ngai kana nĩtũkũhootana rũgendo-inĩ rwitũ.” Mũthĩnjĩri-Ngai ũcio agĩcookia atĩrĩ, “Mũtigetigĩre ũndũ o na ũrĩkũ. Mwathani nĩekũmũmenyerera rũgendo-inĩ rũrũ.” Nĩ ũndũ ũcio andũ acio atano njorua makiuma kũu magĩthiĩ itũũra rĩa Laishi. Nĩmoonire ũrĩa andũ acio maatũũraga mehaandĩte wega, na maarĩ na thayũ, o ta Asidoni. Maarĩ andũ a thayũ, ahooreri, na matiarĩ na haaro na mũndũ o na ũrĩkũ, ningĩ maarĩ na maũndũ mothe marĩa mabataranagia. Maatũũraga kũraihu na Asidoni, ningĩ matianyiitanagĩra na andũ arĩa angĩ. Rĩrĩa andũ acio atano maacookire Zora na Eshitaolu, andũ arĩa angĩ ao nĩmamoririe ũrĩa monete. Nao nĩmamacookeirie atĩrĩ, “Ũkai, rekeni tũhithũkĩre Laishi. Nĩtũronire bũrũri, na nĩ mũnoru mũno. Tigai gũikara gũkũ mũtarĩ na ũndũ mũreka. Hiũhai, thiĩi kuo na mũtunyane bũrũri ũcio. Mwakinya kuo mũgũkora andũ matekũũhagĩra ũndũ. Nĩ bũrũri mwariĩ na wĩ na maũndũ mothe mũndũ angĩĩrirĩria gũkũ thĩ, na Ngai nĩamũheete guo ũtuĩke wanyu.” Kwoguo andũ 600 a mũhĩrĩga wa Dani makiuma Zora na Eshitaoli. Maikaraga mehaarĩirie kũrũa. Makĩambata magĩaka kambĩ ciao mwena wa ithũĩro wa Kiriathu-Jearimu, o kũu bũrũri-inĩ wa Juda. Nĩkĩo kũndũ kũu o na ũmũthĩ gwĩtagwo Kambĩ ya Dani. Kuuma kũu magĩthiĩ magĩkinya kwa Mika mũciĩ, o kũu bũrũri ũrĩa wĩ irĩma wa Efiraimu. Nao andũ acio atano arĩa maathiĩte gũthigaana bũrũri wa Laishi makĩĩra thiritũ ciao atĩrĩ, “Nĩmũũĩ atĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe ya ici nĩ kũrĩ mũhianano mwacũhie wa mũtĩ ũhakĩtwo betha ndwekie, na atĩ nĩ kũrĩ na mĩhianano ĩngĩ na ebodi. Mũgwĩciiria twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa?” Kwoguo magĩthiĩ kwa Mika mũciĩ, o harĩa Mũlawii ũcio mwĩthĩ aikaraga, makĩmũũria ũrĩa maũndũ make marathiĩ. Ihinda rĩu, thigari iria 600 cia Dani ciaikaraga ciĩhaarĩirie kũrũa. Thigari iria ithano igĩthiĩ igĩtoonya nyũmba, ikĩoya mũhianano ũcio wahakĩtwo betha ndwekie na mĩhianano ĩrĩa ĩngĩ, na ebodi. Na hĩndĩ o ĩyo mũthĩnjĩri-Ngai arĩ o kĩhingo-inĩ hamwe na thigari iria 600 ciĩhaarĩirie gũthiĩ mbaara. Rĩrĩa arũme acio maatoonyire nyũmba kwa Mika na makĩoya indo icio theru, mũthĩnjĩri-Ngai ũcio akĩmooria atĩrĩ, “Mũreka atĩa?” Nao makĩmwĩra atĩrĩ, “Kira! Ndũkaarie mũgambo. Ũka tũthiĩ nawe ũgatuĩke mũthĩnjĩri-Ngai witũ na mũtũtaari. Githĩ ti wega ũtuĩke mũthĩnjĩri-Ngai wa mũhĩrĩga mũgima wa Isiraeli handũ ha gũtuĩka mũthĩnjĩri-Ngai wa mũciĩ wa mũndũ ũmwe?” Ũndũ ũcio nĩwakenirie mũthĩnjĩri-Ngai ũcio mũno. Kwoguo akĩoya indo icio theru agĩthiĩ hamwe nao. Makĩhũndũka, makĩambĩrĩria gũthiĩ, matongoretio nĩ ciana ciao, mahiũ mao na indo ciao. Maakoretwo mathiĩte itĩĩna rĩega kuuma mũciĩ ũcio, rĩrĩa Mika onganirie andũ makarũe. Mika na andũ ake magĩkinyĩra andũ acio a Dani, makĩmakaĩrĩria. Andũ a Dani makĩhũgũra makĩũria Mika atĩrĩ, "Kaĩ gwatuĩka atĩa? Mũingĩ ũyũ wothe nĩ wa kĩ?" Nake Mika agĩcookia atĩrĩ, "Mũkwenda kuuga atĩa mũkĩnjũũria kaĩ gwatuĩka atĩa? Muoya mũthĩnjĩri-ngai wakwa o na ngai ĩrĩa ndĩthondekeire mwathiĩ nacio, ndatigwo nakĩ?" Andũ a Dani makiuga atĩrĩ, "Ndũgacookie ũndũ ũngĩ akorwo ndũkwenda andũ aya marakare macooke makũhũũre, nawe na mũciĩ waku mũũragwo." Nao magĩĩthiĩra. Nake akĩona atĩ andũ acio maarĩ na hinya kũmũkĩra, agĩcooka na thuutha akĩinũka gwake mũciĩ. Maarĩkia kuoya mũthĩnjĩri-ngai o na mĩhianano ĩrĩa Mika eethondekeire, andũ a Dani magĩthiĩ makĩhithũkĩra Laishi, itũũra rĩrĩa rĩarĩ thayũ na andũ ahooreri, rĩrĩa rĩarĩ ngurumo o ro ĩmwe na Bethi-Rehobu. Makĩũraga atũũri akuo na magĩcina itũũra rĩu. Gũtiarĩ mũndũ wa kũmahonokia, tondũ itũũra rĩa Laishi rĩarĩ kũraihu na Sidoni na matianyiitanagĩra na andũ arĩa angĩ. Mũhĩrĩga wa Dani ũgĩcooka ũgĩaka itũũra rĩu rĩngĩ, magĩtũũra kuo. Nĩmagarũrire rĩĩtwa rĩarĩo kuuma Laishi makĩrĩĩta Dani, rĩĩtanĩtie na Dani mũrũ wa Jakubu. Andũ a Dani nao makĩhaanda mũhianano ũcio nĩgeetha ũhooyagwo. Nake Jonathani mũrũ wa Gerishoni na mũcũkũrũ wa Musa agĩtungata ta mũthĩnjĩri-ngai wa mũhĩrĩga wa Dani, na ningĩ njiarwa ciake igĩthiĩ na mbere gũtungataga ta athĩnjĩri-ngai ao o nginya rĩrĩa maatahirwo magĩthaamio kuuma bũrũri ũcio. Mũhianano ũcio Mika aathondekete waikarire kuo ihinda rĩothe rĩrĩa hema ya Ngai yaikarire Shilo. Atiirĩrĩri bũrũri 19 Mũlawii na mũtumia wake wa kũigwo. Atĩrĩrĩ, matukũ-inĩ macio mbere ya Isiraeli magĩe na mũthamaki, nĩ kwarĩ na Mũlawii watũũraga mũthia-inĩ wa bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma wa Efiraimu. Nake nĩonire mũirĩtu woimĩte itũũra rĩa Bethilehemu bũrũri wa Juda, akĩmũtua mũtumia wake wa kũigwo. Mũirĩtu ũcio nĩarakaririo nĩwe, agĩcooka mũciĩ gwa ithe Bethilehemu, agĩikara kuo mĩeri ĩna. Thuutha ũcio, mũthuuriwe agĩthiĩ kũmũcaria na kũmũringĩrĩria macooke nake. Mũlawii ũcio aathiire na ndungata yake na ndigiri igĩrĩ. Rĩrĩa aakinyire kuo, mũirĩtu ũcio nĩamatoonyirie mũciĩ. Nake ithe amuona, akĩmũthagaana akenete na akĩmũnyiita ũgeni wega mũno. Ithe wa mũirĩtu ũcio nĩaringĩrĩirie Mũlawii ũcio aikarange, na kwoguo agĩikara matukũ matatũ. Marĩĩaga, makanyua, na makaraaraga o kũu. Mũthenya wa kana rũciinĩ tene nĩmookĩrire na akĩĩhaarĩria kuumagara. No rĩrĩ, ithe wa mũirĩtu akĩĩra Mũlawii ũcio atĩrĩ, "Amba ũheo irio ũrĩe, nĩigũgwĩkĩra hinya, na thuutha-inĩ ũcooke uumagare." Nĩ ũndũ ũcio athuuri acio eerĩ nĩmaikarire thĩ makĩrĩa na makĩnyua hamwe. Thuutha ũcio ithe wa mũirĩtu akĩmwĩra atĩrĩ, "Ndagũthaitha ĩtĩkĩra kũraara ũtukũ ũyũ gũkũ wĩkenie." Nake Mũlawii ũcio agĩũkĩra athiĩ, no ithe wa mũirĩtu akĩmũringĩrĩria aikare, na kwoguo akĩraara ũtukũ ũngĩ kuo. Mũthenya wa gatano rũciinĩ tene Mũlawii akĩambĩrĩria kuumagara, no ithe wa mũirĩtu akiuga atĩrĩ, "Ndagũthaitha heo irio, na wetangĩrĩre nginya mĩaraho." Kwoguo athuuri acio eerĩ magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua hamwe. Rĩrĩa Mũlawii, mũtumia wake wa kũigwo, na ndungata yake mookĩrire mathiĩ, ithe wa mũirĩtu akiuga atĩrĩ, "O na rĩu nĩ hwaĩ-inĩ. Nĩ wega ũraare amu nĩgũgũtumana o narua. Ikara gũkũ ũkenete ngoro. Rũciũ no ũroke ũũkĩre tene ũnyiite rũgendo ũinũke." No rĩrĩ, Mũlawii ũcio ndetĩkĩrire kũraara ũtukũ ũngĩ kuo. Nĩ ũndũ ũcio we na mũtumia wake wa kũigwo makĩoya rũgendo me hamwe na ndungata yao na ndigiri iria igĩrĩ itandĩkĩtwo. Na tondũ kwarĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ, rĩrĩa maakinyire gũkuhĩ na Jebusi, ũguo nĩ ta kuuga Jerusalemu, ndungata ĩkĩĩra mũnene wayo atĩrĩ, "Nĩtũtithie tũraarĩrĩre itũũra-inĩ rĩĩrĩ rĩa Jebusi." No rĩrĩ, mwathi wao akiuga atĩrĩ, "Tũtigũtithia itũũra-inĩ rĩtarĩ rĩa Isiraeli. Tũkũhĩtũka tũthiĩ kabere hanini, tũkaraare Gibea kana Rama." Kwoguo makĩhĩtũka Jebusi magĩthiĩ na mbere na rũgendo rwao. Riũa rĩgĩthũa nĩguo maakinyire itũũra rĩa Gibea bũrũri-inĩ wa mũhĩrĩga wa Benjamini. Magĩĩkerũra mathiĩ makaraarĩrĩre kuo. Magĩtoonya itũũra magĩthiĩ magĩikara thĩ o kĩhaaro-inĩ, no gũtirĩ mũndũ wamatwarire mũciĩ akamahe ũraaro. Na rĩrĩ, Hĩndĩ ĩyo maikaire hau, mũthuri mũkũrũ akĩhĩtũkĩra hau, akiuma wĩra wake mathaa ma hwaĩ-inĩ. Kĩhumo kĩa mũthuri ũcio kĩarĩ bũrũri ũrĩa wĩ irĩma wa Efiraimu, no ihinda rĩu aatũũraga kũu Gibea. Andũ arĩa angĩ itũũra rĩu maarĩ a mũhĩrĩga wa Benjamini. Mũthuri ũcio mũkũrũ ona mũgeni arĩ kahaaro-inĩ, akĩmũũria atĩrĩ, “Uumĩte kũ na ũrathiĩ kũ?” Nake Mũlawii ũcio agĩcokia atĩrĩ, “Tuuma Bethilehemu itũũra rĩa Juda, na rĩu twerekeire kũinũka mũciĩ gwitũ, mũthia-inĩ ũrĩa ũngĩ wa bũrũri wa Efiraimu. No gũtirĩ mũndũ ũratũhe ũraaro. Ithuĩ tũrĩ na indo ciothe iria tũbataire, tũrĩ na irio na nĩ ũndũ wa ndigiri ciitũ, o na rũũa rwa gũkomerwo nĩcio. Na ningĩ niĩ, mũtumia wakwa wa kũigwo, na ndungata yakwa tũrĩ na irio na ndibei.” Mũthuri ũcio akĩmeera atĩrĩ, “Gĩai na thayũ! Ũkai tũthiĩ mũciĩ gwakwa. Nĩngũmũmenyerera. Mũtingĩraara haha kĩhaaro-inĩ.” Nĩamatwarire mũciĩ gwake na akĩhe ndigiri ciao irio. Ageni ake nao magĩĩthamba magũrũ, makĩrĩa na makĩnyua. Nĩ gwĩkenia meekenagia rĩrĩa andũ amwe aaganu mũno a itũũra rĩu maathiũrũrũkĩirie nyũmba makĩambĩrĩria kũhũrahũra mũrango. Makĩĩraga mũthuri ũcio mũkũrũ atĩrĩ, “Tũnengera mũndũ mũrũme ũcio mũũkire nake, tũrenda gũkoma nake.” No rĩrĩ, mũthuri ũcio akiuma nja akĩmeera atĩrĩ, “Aca, ndamũthaitha, arata akwa, mũtigeke ũndũ ũcio mũũru wa waganu. Mũndũ ũcio nĩ mũgeni wakwa, mũtumia wa kũigwo wa mũndũ ũcio, na mũirĩtu wakwa, ũtarĩ wakoma nake nĩ mũndũ mũrũme, nĩ aya. Nĩngũmoimia na nja, na no mũmoe. Ĩkai nao ũrĩa mũkwenda. No rĩrĩ, ndamũthaitha mũtigeke mũndũ mũrũme ũcio ũndũ ũcio mũũru.” No rĩrĩ, andũ acio makĩrega kũmũthikĩrĩria. Nĩ ũndũ ũcio Mũlawii agĩkiumia mũtumia ũcio wake wa kũigwo akĩmũtiga na kũu nja. Andũ acio makĩmũnyiita, magĩkoma nake ũtukũ ũcio wothe, na matiatiganire nake o nginya rũciinĩ. Rũciinĩ riũa rĩkĩratha, mũtumia ũcio agĩũka, akĩgũa mũrango-inĩ wa nyũmba ya mũthuri ũcio mũkũrũ, kũrĩa mũthuriwe aarĩ, na gwakĩire arĩ o hau. Rũciinĩ rũu mũthuriwe okĩra, rĩrĩa aahingũrire mũrango nĩgeetha athiĩ na mbere na rũgendo rwake, agĩkora mũtumia ũcio wake wa kũigwo agũĩte o hau mbere ya nyũmba, moko make mahutĩtie mũrango. Agĩkĩmwĩra atĩrĩ, “Ũkĩra tũthiĩ.” No ndaamũcookeirie ũndũ. Nĩ ũndũ ũcio agĩkĩmuoya akĩmũigĩrĩra igũrũ wa ndigiri, akĩinũka nake gwake mũciĩ. Aakinya mũciĩ, agĩtoonya nyũmba akĩoya kahiũ, agĩcooka agĩtinangia mwĩrĩ wa mũtumia ũcio wake wa kũigwo icunjĩ 12. Aarĩkia gwĩka ũguo, agĩtwara o gĩcunjĩ kũrĩ o mũhĩrĩga wa mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 ya Isiraeli. Mũndũ o wothe wonaga ũndũ ũcio oigaga atĩrĩ, “Kaĩ ũndũ ta ũyũ ndũrĩ wekĩka rĩngĩ rĩngĩ-ĩ! Ũndũ ta ũyũ tũtirĩ twaũigua kuuma rĩrĩa Isiraeli moimire Misiri. Nĩtũbataire gwĩka ũndũ igũrũ rĩa gĩĩko gĩkĩ. Wĩciiriei ũndũ ũcio nĩ ũrĩkũ.” Atiirĩrĩri bũrũri 20. Aisiraeli kũhaarĩria mbaara. Atĩrĩrĩ, andũ othe a Isiraeli, kuuma Dani mwena wa na rũgongo, o nginya Beerisheba mwena wa na kĩanda, ningĩ kuuma Gileadi mwena wa irathĩro, nĩmetĩkire mũgambo ũcio. Monganire Mizipa mbere ya mwathani marĩ na muoroto ũmwe. Atongoria othe a mĩhĩrĩga yothe ya Isiraeli maarĩ ho mũgomano-inĩ ũcio wa andũ a Ngai, na kwarĩ thigari 400,000 cia magũrũ iria ciarũaga na hiũ cia njora. Hĩndĩ ĩyo andũ a Benjamini nĩmaiguire atĩ Aisiraeli arĩa angĩ othe nĩmacookanĩrĩire kũu Mizipa. Aisiraeli nĩmoririe atĩrĩ, “Ta twĩre ngero ĩyo yekĩkire atĩa?” Mũlawii ũrĩa mũtumia wake wa kũigwo woragĩtwo agĩcookia atĩrĩ, “Niĩ na mũtumia wakwa nĩtwathiire Gibea, itũũra rĩa bũrũri wa Benjamini kũraarĩrĩra kuo. Nao andũ a Gibea magĩũka kũũhũũra na magĩkĩrigiicĩria nyũmba ĩyo ndaarĩ ũtukũ ũcio. Meendaga kũnjũraga, no handũ ha ũguo makĩnyiita mũtumia ũcio wakwa wa kũigwo na hinya, makĩmũthĩĩnia o kinya agĩkua. Nĩndoire kĩimba gĩake, ngĩgĩtinangia icunjĩ icunjĩ, ngĩcitũma bũrũri wothe ũrĩa Aisiraeli maheetwo ũgatuĩka wao, tondũ arũme acio nĩmekĩte ũndũ mũũru wa waganu na wa ũrimũ gatagatĩ-inĩ gaitũ. Atĩrĩrĩ, inyuothe mũrĩ Aisiraeli, tuai ũrĩa tũgwĩka nĩ ũndũ wa gĩĩko gĩkĩ.” Andũ othe makiuga na mũgambo ũmwe atĩrĩ, “Gũtirĩ mũndũ o na ũmwe witũ o na akorwo atũũraga hema-inĩ kana mũciĩ ũkũinũka. Tũgwĩka atĩrĩ, tũgũcuuka mĩtĩ, tũthuure andũ amwe a gũtharĩkĩra Gibea. Gĩcunjĩ kĩmwe gĩa ikũmi kĩa andũ thĩinĩ wa Isiraeli megũthiĩ gũcaria irio nĩ ũndũ wa thigari, arĩa angĩ nao megũthiĩ kũherithia Gibea nĩ ũndũ wa waganu na ũrimũ ũcio mekĩte thĩinĩ wa Isiraeli. Nĩ ũndũ ũcio andũ othe a Isiraeli makĩũngana marĩ ngoro ĩmwe gũtharĩkĩra itũũra rĩu. Mĩhĩrĩga ya Isiraeli ĩgĩgĩtũmana andũ bũrũri wothe wa Benjamini makoria atĩrĩ, Nĩ waganu wa mũthemba ũrĩkũ ũyũ wĩkĩkĩte gatagatĩ-inĩ kanyu? Rĩu nenganĩrai andũ acio aaganu a Gibea tũmoorage, nĩgeetha tũniine waganu thĩinĩ wa Isiraeli. No rĩrĩ, Abenjamini matiathikĩrĩirie Aisiraeli acio angĩ. Moimũrũrũkire matũũra mothe ma bũrũri wa Benjamini, magĩthiĩ Gibea makarũe na andũ arĩa angĩ a Isiraeli. Monganire thigari 26,000 kuuma matũũra mao mothe mao mũthenya ũcio. Kuongerera acio, andũ a itũũra rĩa Gibea makĩruta thigari njorua cia kĩmotho 700. Mũthigari o wothe wa thigari icio 700 nĩ angĩahotire gũikia ihiga na kĩgũtha athimĩte rũcuĩrĩ na ndahĩtie. Mĩhĩrĩga ĩrĩa ĩngĩ yothe ya Isiraeli yonganirie njamba cia ita 400,000 iria ciarĩ njorua cia kũrũa na hiũ cia njora. Kũrũa na andũ a Benjamini. Andũ a Isiraeli nĩmathiire Betheli, handũ harĩa maahoyagĩra, na marĩ kũu makĩũria Ngai atĩrĩ, Nĩ mũhĩrĩga ũrĩkũ ũkwamba gũtharĩkĩra andũ a Benjamini? Mwathani agĩcookia atĩrĩ, Nĩ mũhĩrĩga wa Juda. Kwoguo rũciinĩ rũrũ rũngĩ, Aisiraeli makiumagara magĩthiĩ magĩaka kambĩ yao gũkuhĩ na itũũra rĩa Gibea. Maathiire kũhithũkĩra ita cia andũ a Benjamini na makĩbanga thigari ing'etheire itũũra rĩu. Mbũtũ cia ita cia Benjamini ikiuma nja ya itũũra, na mũthenya ũcio ũtanatuka nĩcioragire thigari 22,000 cia Isiraeli. Thutha ũcio, Aisiraeli nĩmathiire kũrĩa maahoyagĩra, makĩrĩrĩra mbere ya Mwathani o nginya hwaĩ-inĩ. Makĩũria Mwathani atĩrĩ, Nĩtwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũrũa rĩngĩ na andũ a Benjamini, na nĩ ariũ a ithe witũ? Nake Mwathani agĩkĩmacookeria atĩrĩ, Ĩĩ, thiĩi. Kwoguo mbũtũ cia ita cia Isiraeli nĩciomĩrĩirie, igĩthiĩ ikĩbanga ita ciacio o ta ũrĩa ciarĩ mũthenya ũcio ũngĩ, igĩkĩhithũkĩra mbũtũ cia ita cia Abenjamini riita rĩa keerĩ. Abenjamini makiuma Gibea riita rĩa keerĩ, na mũthenya ũcio makĩũraga thigari iria ciarĩ njorua na kũrũa na hiũ cia njora 18,000 cia Isiraeli. Thutha ũcio andũ othe a Isiraeli magĩkĩambata Betheli, makĩrĩrĩra na magĩikara o hau mbere ya Mwathani, makĩrĩra na magĩikara o hau mbere ya Mwathani, na matiarĩire kĩndũ o nginya hwaĩ-inĩ. Nĩmarutire magongona ma thayũ na ma njino mbere ya Mwathani. Matukũ-inĩ macio ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩatũire Betheli, na Finehasi mũrũ wa Eleazari na mũcũkũrũ wa Harũni nĩwe warĩmenyagĩrĩra. Andũ makĩũria Mwathani atĩrĩ, Nĩtwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũrũa rĩngĩ na andũ a Benjamini, ariũ a ithe witũ, kana tũiganĩre na ũndũ ũcio? Nake Mwathani agĩcookia atĩrĩ, Thiĩi mũkarũe. Rũciũ nĩngamũhe ũhootani igũrũ rĩao. Kwoguo Aisiraeli magĩkĩiga thigari ciĩhithĩte ithiũrũrũkĩirie Gibea. Naguo mũthenya wa gatatũ magĩthiĩ kũrũa na mbũtũ cia ita cia Benjamini, na makĩbanga thigari ing'etheire Gibea o ta ũrĩa maamenyerete gwĩka. Andũ a Benjamini magĩkiumagara makarũe, makĩheenererio makiuma itũũra-inĩ o ta mahinda macio mangĩ, makĩambĩrĩria kũũraga Aisiraeli amwe barabara-inĩ cia gũthiĩ Betheli na Gibea. Mooragire thigari ta 30 cia Isiraeli. Nao andũ a Benjamini makiuga atĩrĩ, Nĩtwamahũũra o ta ũrĩa twamahũũrĩte rĩa mbere. No rĩrĩ, Aisiraeli maabangĩte kũhaane ta maroora, nĩgeetha mamaheenererie moime itũũra thĩinĩ moke njĩra-inĩ. Nĩ ũndũ ũcio, rĩrĩa mbũtũ ya ita ĩrĩa nene ya Isiraeli yacookaga na thuutha, ĩgĩcookanĩrĩra Bali-Tamaru, andũ arĩa maathiũrũrũkĩirie Gibea moheirie makiumĩra, materĩgĩrĩirwo kuuma kũrĩa meehithĩte gũthiũrũrũkĩria Gibea. Andũ 10,000 maathuurĩtwo thĩinĩ wa Isiraeli guothe magĩtharĩkĩra Gibea, nayo mbaara ĩkĩrũra o kũrũra. Andũ a Benjamini matietĩkĩtie atĩ maarĩ hakuhĩ gũtoorio. Andũ a Benjamini matietĩkĩtie atĩ maarĩ hakuhĩ gũtoorio. Mwathani akĩhe Isiraeli ũhootani igũrũ rĩa mbũtũ cia ita cia andũ a Benjamini. Mwathani akĩhe Isiraeli ũhootani igũrũ rĩa mbũtũ cia ita cia andũ a Benjamini. Mũthenya ũcio Aisiraeli mooragire thigari 25,100 cia thũ iria ciarĩ njorua na kũrũa na hiũ cia njora. Andũ a Benjamini magĩkĩona atĩ nĩmaatoorio. Ũrĩa Aisiraeli maahootanire. Gĩkundi kĩrĩa kĩnene kĩa mbũtũ cia ita cia Isiraeli nĩkĩorĩire andũ a Benjamini, nĩ gũkorwo kĩehokaga andũ arĩa kĩaigĩte mehithĩte kũrigiicĩria Gibea. Andũ acio meehithĩte maathiire na ihenya merekeire Gibea, makĩomokera itũũra, makĩũraga andũ othe arĩa maarĩ kuo. Andũ acio meehithĩte na mbũtũ yothe nĩmaheanĩte rũũri atĩ rĩrĩa mũrĩona ndogo ndumanu ĩkiuma itũũra thĩinĩ, mbũtũ yothe ya Isiraeli ĩgarũrũke. Ihinda-inĩ rĩu andũ a Benjamini nĩmooragĩte thigari 30 cia Isiraeli, makĩĩraga atĩrĩ, “Ĩĩ-ni, nĩtũmatooretie, o ta ũrĩa twekire rĩa mbere.” Na rĩrĩ, rĩrĩa ndogo ndumanu yambĩrĩirie kwambata yumĩte itũũra-inĩ thĩinĩ, andũ a Benjamini makĩrora na thuutha wao makĩgegeara nĩ kuona itũũra rĩao rĩothe rĩkĩrĩrĩmbũka mwaki. Hĩndĩ ĩyo Aisiraeli makĩgarũrũka, nao andũ a Benjamini makĩambĩrĩria kũũra, tondũ nĩmamenyire atĩ merekeire kũniinwo. Moorĩire Aisiraeli merekeire werũ-inĩ, no matingĩahotire kũũra tondũ meonire marĩ gatagatĩ ka mbũtũ ĩrĩa nene na andũ arĩa moimaga itũũra, na nĩmooragirwo. Aisiraeli nĩ kuoheria maamoheirie thũ ciao, magĩcihanyũkia mategũcitigithĩria o kinya handũ mwena wa irathĩro wa itũũra rĩa Gibea, makĩmooragaga. Na rĩrĩ, thigari njorua iria cioragĩtwo kuuma mũhĩrĩga-inĩ wa Benjamini ciarĩ 18,000, nacio iria ciatigarire igĩcooka na thuutha, ikĩũra irorete ihiga-inĩ rĩa Rimoni. 5,000 ciacio ikĩũragĩrwo njĩra-inĩ. Aisiraeli makĩrũmĩrĩra matigari nginya Gidomu, makĩũraga 2,000. Mũthenya ũcio andũ 25,000 a mũhĩrĩga wa Benjamini nĩo mooragirwo, na othe maarĩ thigari njamba mũno. No rĩrĩ, andũ 600 nĩmahotire kũũrĩra werũ-inĩ, magĩthiĩ ihiga-inĩ rĩa Rimoni, magĩikara ho mĩeri 4. Aisiraeli makĩgarũrũkĩra andũ arĩa angĩ a Benjamini, makĩmooraga othe, arũme, atumia, ciana, nyamũ, o na kĩrĩa gĩothe mangĩonire. Ningĩ nĩmacinire matũũra mothe marĩa maarĩ mwena ũcio. Atiirĩrĩri bũrũri 21 Atumia a kũhikio nĩ mũhĩrĩga wa Benjamini. Rĩrĩa Aisiraeli maagomanĩte Mizipa nĩmehĩtĩte mwĩhĩtwa mũnene kũrĩ mwathani atĩrĩ, “Gũtirĩ mũndũ o na ũmwe witũ ũgeetĩkĩra mũndũ wa mũhĩrĩga wa Benjamini ahikie mũirĩtu wake.” Nĩ ũndũ ũcio andũ a Isiraeli magĩthiĩ Betheli, magĩikara mbere ya mwathani nginya hwaĩ-inĩ, makiugĩrĩria makĩrĩraga mũno, makiugaga atĩrĩ, “mwathani Ngai wa Isiraeli, nĩ atĩa ũndũ ũyũ wekĩka thĩinĩ wa Isiraeli? Mũhĩrĩga wa Benjamini werekeire gũthira thĩinĩ wa Isiraeli nĩkĩ?” Mũthenya ũrĩa warũmĩrĩire rũcinĩ tene, andũ magĩaka kĩgongona hau, makĩrutĩra magongona ma thayũ na ma njino ho. Andũ a Isiraeli makĩũrania atĩrĩ, “Nĩ kũrĩ mũhĩrĩga o na ũmwe wa andũ a Isiraeli ũtookĩte mũgomano-inĩ mbere ya mwathani kũu Mizipa?” Nĩgũkorwo nĩmehĩtĩte mwĩhĩtwa mũnene atĩ ũrĩa wothe ũtaathiĩte Mizipa nĩ wa kũũragwo. Andũ a Isiraeli nĩmaiguĩrĩire tha ariũ a ithe wao, andũ a mũhĩrĩga wa Benjamini makiuga atĩrĩ, “Ũmũthĩ, Aisiraeli nĩmatee mũhĩrĩga ũmwe wao. Tũgũgĩka atĩa nĩgeetha arũme a Benjamini arĩa matigarĩte mone atumia, tondũ nĩtwehĩtire mbere ya mwathani atĩ tũtikamahe airĩtu aitũ mamahikie?” Na rĩrĩ, rĩrĩa mooranirie kana nĩ kwarĩ gĩkundi o na kĩmwe kĩa mũhĩrĩga wa Isiraeli gĩtookĩte mũgomano-inĩ wa Mizipa, nĩkuonekire atĩ gũtirĩ mũndũ o na ũmwe wa kuuma Jabeshi itũũra rĩa Gileadi wathiĩte kuo. Nĩgũkorwo rĩrĩa andũ maatarirwo, gũtirĩ mũndũ o na ũmwe wa kuuma Jabeshi warĩ kuo. Nĩ ũndũ ũcio mũingĩ ũcio ũgĩtũma thigari njorua 12,000 kũu Jabeshi, ciathĩtwo ũũ: “Thiĩi mũũrage atũũri othe a Jabeshi, o na atumia na ciana. Mũkũũraga arũme othe na mũndũ-wa-nja o wothe wanakoma na mũndũ mũrũme.” Na rĩrĩ, thigari icio ciakorire o airĩtu gathirange 400 gatagatĩ-inĩ ka atũũri a Jabeshi, makĩmarehe kambĩ-inĩ kũu Shilo, itũũra rĩa bũrũri wa Kaanani. Thuutha ũcio mũingĩ wothe ũgĩgĩtũmanĩra andũ a Benjamini arĩa maarĩ ihiga-inĩ rĩa Rimoni, makĩmeera atĩ nĩmaniina mbaara nao. Nao andũ acio a Benjamini magĩgĩcoka, na Aisiraeli arĩa angĩ makĩmanengera airĩtu arĩa a Jabeshi matooragirũo. No rĩrĩ, othe matiahingirie atumia. Na rĩrĩ, andũ magĩkĩiguĩra andũ a Benjamini tha, nĩ gũkorũo mwathani nĩekĩrĩte mwanya thĩinĩ wa mĩhĩrĩga ya Isiraeli. Na rĩrĩ, atongoria a mũingĩ acio magĩkĩũrania atĩrĩ, Tũgũgĩĩka atĩa tũcarĩrie arĩa matigarĩte atumia, nĩ gũkorũo andũ-a-nja othe a Benjamini nĩmoragirũo? Magĩkĩĩrana atĩrĩ, Andũ a Benjamini arĩa matigarĩte no mũhaka magĩe na mbeũ, nĩ getha mũhĩrĩga ũmwe wa Isiraeli ndũgathire. No rĩrĩ, tũtingĩhota kũmahe airĩtu aitũ mamahikie, nĩ gũkorũo Aisiraeli nĩmehĩtĩte makoiga atĩrĩ, Mũndũ o wothe ũkahe Mũbenjamini mũirĩtu wake amũhikie, arogwatwo nĩ kĩrumi. Nĩ ũndũ ũcio makĩĩrana atĩrĩ, Thigũkũ ya mwathani ya mwaka o mwaka nĩyerekeire gũkinya kũũrĩa Shilo. Itũũra rĩa Shilo rĩarĩ na mwena wa na rũgongo wa Betheli, mwena wa na kĩanda wa Lebona, mwena wa na irathĩro wa barabara ĩrĩa ĩrĩ gatagatĩ ka matũũra ma Betheli na Shekemu. Magĩgĩatha andũ a Benjamini makĩmeera atĩrĩ, Thiĩi mwĩhithe kũu mĩgũnda-inĩ ya mĩthabibũ, muoherie rĩrĩa mũrĩona airĩtu a kũu Shilo magĩũka kũina hĩndĩ ya thigũkũ. Mũriumĩra kũrĩa mwĩhithĩte mĩgũnda-inĩ, o mũndũ egwatĩre mũtumia na hinya kuuma gatagatĩ-inĩ ka airĩtu acio, athiĩ nake bũrũri wa Benjamini. Maithe mao kana ariũ a nyina ao mangĩũka kũmũtetia, mũkaameera atĩrĩ, 'Twĩtĩkĩriei tũmaige, nĩ gũkorũo tũtiamatahire hĩndĩ ya mbaara matuĩke atumia aitũ. Ningĩ tondũ ti inyuĩ mwamanenganire kũrĩ ithuĩ, mũtirĩ na ihĩtia rĩa kũrũga mwĩhĩtwa wanyu.' Andũ a Benjamini magĩgĩka ũguo, na o mũndũ agĩĩthuurĩra mũtumia kuuma gatagatĩ-inĩ ka airĩtu arĩa maainaga hĩndĩ ya nyĩmbo kũu Shilo, agĩthiĩ nake. Magĩgĩcoka bũrũri wao, magĩaka matũũra magĩtũũra kuo. Thutha ũcio andũ a Isiraeli magĩkiuma kuo o mahinda macio, o mũndũ agĩcoka mũhĩrĩga-inĩ wake, mbarĩ-inĩ yake, na ũgai-inĩ wake. Matukũ-inĩ macio gũtiarĩ mũthamaki thĩinĩ wa Isiraeli; o mũndũ ekaga ũrĩa oonaga kũmwagĩrĩire.